Na hatire ndo tagaja no turakena ni uri urathie na mbere na gutwarana hamwe na ithwe mwiroreri wa television ya Kameme TV na ngikwire ati mehariria no marathie na mbere kwina ginya uhoro wegie gwikenia na ikeno nyingi muno makiria iria cirathie na mbere kuria kiaro-ini kia Nyayo ro ndomwe na barabara cia gatagati wa mucii wa Nairobi uririkane ni maundu uria makihana muthenya wa umuthi ikundi kambuni andu kiumbe nio marakinyita itemi thiini wa mahenya ma Beyond Zero Half Marathon muthenya wa umuthi ihenya riria rirathie na mbere kana ke twambe tuone mwandiki witu kuma kuri 24 maria atuhaririirie na ikundi ici. This is why we brought them out so we can have fun with them as an exercise and as we give them health education about pregnancy, delivery and childbirth. So today we have 270 mothers who have signed up for this activity. As you can see, they're having fun because every time you do exercise as a pregnant mother, it helps in the descent of the baby, and therefore it allows them to have more room so the baby can be able to be delivered in a normal way. So we do encourage a lot of activity in terms of pregnant mothers. Yes. Tell us about the free screening that will also be happening for the mothers later on. Okay, as Philips, traditionally we have always supported Beyond Zero by performing ultrasound scans for the pregnant mothers. We want to check on the fetal well-being of the mother, and we want to see how the mother is coming around as far as the pregnancy is concerned. When we detect a pregnancy problem, then we're able to refer them to the earliest center where they can get help. We are going to use the Philips Lumify ultrasound, which is a portable ultrasound device that any physician, any obstetrician can have in their clinic. It is easy to use. You only have to have your Android phone with you and static scan to go with it. Thank you so much. I see you're having fun and you want to go back to have fun. Enjoy yourself. And I have two mothers there. Okay, can we talk to them kindly? Bring them. Yes, as you can see, we're going to talk to mothers also. Kwalanda, it's so much fun here. Everyone is having fun. If Mtida can show us some of these shots, oh, here they are. As you heard, exercise is very, very important. There's one mother here who's dancing with Agnes, one of the organizers. As you can see, this is so much fun, Kwalanda. This is where the fun is. The pregnant mothers are having fun. So yeah, there they are warming up a bit, and then we'll talk to her once she's ready. Okay, so let's just talk to her. Hi, kindly. Hi, how are you? What's your name? I'm Damaris. How are you, Damaris? How are you feeling just being part of such a worthy cause? I'm just feeling good. I'm enjoying. I'm just feeling, I'm grateful. One of the reasons people are running today is zero maternal deaths. What does this mean to you? How close is this to your heart? Like now, I'm pregnant. So I think this is part of me. The run is part of me because I'm about to deliver. I'm very happy for this race. Yeah. And I see the pregnant ladies are the ones who are having so much fun here today. Yeah, we are having fun. You can see pregnant women here enjoying doing exercise, and this is part of this journey. Yeah. Thank you so much, Damaris. Enjoy yourself. Yeah, so we also have another mother here, another mother to be. Karibuni, karibuni, karibuni. Just enjoy yourselves. Feel free. Sasa, unaitwa nani? Naitwa Gladys. Unafilaje kuwa hapa leo, Gladys? Nasikia nimefeel sana. Umejua one of the reasons why leo tunakimbia ni juu ya zero maternal deaths. How close is this to your heart? Nasikia mzuri. Unasikia vipoa sana? Haya, sawa. Ulifika saa ngapi hapa leo? 6 a.m. Good, good. Racing inaanza saa ngapi? Yeah? Racing inaanza saa ngapi? Saa 4. Sawa. Enjoy yourself. Have fun. Yes. So as you can see, those are just mothers to be. They're having fun and they're enjoying themselves. And yeah, I think they're having more fun than anyone else. Yes, as you heard, most of them woke up really early to be here. And don't acio no amwe atumia aria arito na aria megukora makinyita itemi thiini wa ihenya ria kilomita 2 kuria marakihariria ni wona magikirite wega na ukiririkane ona ukimarora uguo ni mahana Moses atumia ni megutobora gucia ni maronekana ni mehariirie ihenya riri
na gucio ndo ria wafata gucio ndo no ndumwe wa fata muno kugeta muthenya wa umuthi ni ati tura celebrate International Women's Day by the way sure turakungwira timia na ntukuona ni ti undu muhuthu kuga ati mutimia muritu ni akwata gukorwo akihanyuka ihenya riri na ni kuonania hinya wa timia na ni undu nguona no ugarure uria andu makorwo makienda kumenethiriria mundu mamwiraga ati na umama riu ngwiciria riu ni tugucenjia undu mundu ero ena umama akerwo ni undu positive tundu ni yakionania ati atimia ni magukorwo makioya wero wena umama ugakena ukerwo no wike maundu matari ma kawaida ikogo riu ngwiciria muthenya wa muthenya ni kuonania no tugarure conversation iyo na riu ko mundu ero ena umama akauga no hanyuke kilomita 2 ndina muritu undu uria athuri mena public opinion rimwe matangihota kuganyuka kilomita icio 2 aria makoragwo na matongoretie aya no akiona mwiroreri maundu uria makihara kuria kiharo-ini kia Nyayo maundu mawe mothe marahanikira gatagati ka mucii munene wa Nairobi haria ni nja wa kiharo kia Nyayo haria megukorwo makiambiriria ihenya ria kilomita 2 ni woko kwoguo ti ihenya no ya gwika exercise gukionania by the way mothe ni muthenya wa atumia na atumia othe aria maratwirorera tukamendekithiria muthenya mwega wa Happy Women's Day muthenya wa mothe mothe ni mekuria kindu kana atia niguo megutwarwo handu aya mahenya ma Beyond Zero Half Marathon na twina Moses Maina kuma kuria gwa Zitec kuria Ruiru uhoro wigie no turakiaririria na uhoro wigie mahenya maya mathako matiganite uria makoretwo magiteithia na ihenya ria kilomita 10 na rirathie na mbere na ri hakuhe gugithiririkira na hihi Moses tugicokereria ndereti-ini itu muthenya wa umuthi mathako maria mangi mothe nurona ta ma includetwo kana ta kuri na inclusivity ya mathako matiganite thiini wa bururi wa Kenya ni urona ta gukoragwo na mapendeleo ya mathako maya kuruga maria mangi ni mathako mabatie kurorwo atia na njira igwete ngwiciria undu uria koragwo nyonaga uri wa kiha bururi-ini witu ni ati mathako ni makoragwo magayukanitio muno gwakorwo gutari na unyitaniri na undu ucio wagirwo ni kuma hari ministry ya mathako igakorwo ati ni ra create structure irateithia mathako mothe makorwo makiheo mwenye mweke wa gukorwo magitugirio yokona hi turimwe hi bururi witu gakorwo ni kuringana na either gikundi kiria kiratongoria ithako riu in terms of either federation hi andu othe riu currently no kuhimararia cia football na mufira wa maguru nginya mufira wa nyarari ntwe timu itu iri kuria mwena wa Turkey tukari horo wa rugby tukari horo wa mahenya no tukariganirwo mathako maingi muno nginya konita martial arts maya ma karate na turonio nginya ria tuonire aria athaki aya makoragwo maria sitting volleyball na wheelchair basketball mauruta macio ukona rimwe ni kuraga uiganania wa mathako maya na undu wa keri ni ati uria tungihota gutumira mathako mari mweke waku wa gutugiria miario iri rateithia muturire wa andu wa kawaida uria tungiuga hi muthenya wa umuthi mahenya maratumirwo gutugiria umenyo urigitani na maundu ta macio mothe ni ati tungitumira mufira wa maguru volleyball kana rugby ona ciiga korwo ni iracungiriria miario ya gukuria bururi uria tunge kuri handu ndathomire undu wari very interesting ati kirafu kiendaga kuonania uria athaki uria andu aria maikaraga na mahenya kilomita 10 ndirona muhotani ni hindi arathie kurekereria ihenya ria kilomita 10 ni tugukwira muhotani no mwirori wa Kameme TV ni ria kihotano mwena wa rume tukuona mwena wa Nyarari no wa kihotana ihenya riri ria kilomita 10 ni ihenya ritoyaga ihinda inene riria inene riuma kilomita 21 ni tugukorwo tukiaraniria nao neo marakirekereria ihenya riri nake orondo mwena airitu Moses heka undu kugaga igwatiru ona hi mufira wa maguru kuri kirafu kenda kuonania mathina maria andu aria makomaga
street-inĩ makoragwo namo na magĩbanga fans a kĩrabu kĩu makome kũrĩa stand-inĩ cia kĩrabu kĩu nĩgetha ma create awareness atĩ andũ makorwo matakoragwo na gwa gũikara rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ monaga koguo no twĩyũrie atĩ to hihi no kuonekane mwena wa Ihenya rĩ nĩ raithi to mũndũ wothe no agĩũkĩre atitimuke auge nĩ ahanyũka no hihi mũbira wa magũrũ kũrĩa andũ angĩ ona gũkĩringa mũbira nĩ thĩna no kũrĩ ũndũ mangĩkorwo magĩ participate nĩgetha mahote gũkorwo magĩtukiuga atĩ nĩ marahota gũtũmĩra mathako as a tool for positive change. Haya nĩ maũndũ ũrĩa makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera riboti cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ũrĩa mahenya mahana makĩria ma ateng'eri 341 nĩo mareyandĩkithĩtie gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mahenya ma kilomita 10 oro ũndũ ũmwe na kilomita 21 na gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria ũririkane ihenya rĩa kilomita 5 tũtiteng'erete oro ũndũ ũmwe na ihenya rĩa kilomita 2 kũrĩ atumia arĩa aritũ na ũkĩririkane ihenya rĩa kilomita 2 nĩ gũkorwo ĩrĩ woko na ta ũrĩa ũrona gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku Television ya Kameme TV nĩ ihenya rĩa kilomita 10 ateng'eri no marathiĩ na mbere makĩrĩkagia ihenya rĩrĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra ũrĩa maũndũ mekũhana kũrĩa Nyayo Stadium ndĩrona maũndũ nĩ mebangĩte wega mũno makĩria Moses ũhoro wĩgiĩ mahenya maya ma mũthenya wa ũmũthĩ na njamba citũ cia NYS nĩ tũrakĩona mebangĩte wega mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na njĩra ĩkĩgwete tondũ ateng'eri aingĩ maumĩte kũndũ gũtiganĩte ta rĩu aingĩ marathamĩte magoka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi event ta ici kana mahenya ta maya mangĩneneha ngwĩciria no makorwo ithuĩ wenyewe kwa wenyewe no tũkorwo tũkĩonjorithia bũrũri wa Kenya no tũkorwo tũkĩendia bũrũri wa Kenya ona ithuĩ no tũkorwo tũgĩka ũgendi wa thĩinĩ gwa thĩinĩ tondũ ta imagine mahenya matwarĩtwo nja wa Nairobi nĩ tuge for example kũrĩa Murang'a nĩ wagucĩrĩria ateng'eri 400 nĩ wagucĩrĩria kambuni ta 20 nĩ wagucĩrĩria wonjoria ta ũcio ndũngĩrehera mbeca bũrũri wa Kenya. Ngwĩciria nĩ itemi twagĩrĩirwo nĩ kũnyita harĩ gũkũria ona bũrũri witũ to na nyambe ngũrengio hanini ndĩrona mũteng'eri wa kilomita 10 mũhotani twambe tũmenye ũrĩa kuga. Yani ni speed walk tu lakini umeshinda yani. Sasa umefeel aje sababu wako kukuwa na ile jua kidogo imefichika na mbio ilikuwaje, ilikuwa ngumu ama kwako ilikuwa tu sawa? Mbio kwangu haikuwa ngumu kwa si nategemea na weather. Hivi kama ni sunny it's okay, kama ni cloudy still okay. Na japokuwa kulikuwa na upepo mzito but I still manage it. Unafanyia mazoezi yako ya wapi na hii ni mbio yako ya kwanza nchini ama ni vipi? Okay, I am training in Letein and this is maybe my second running in Kenya, but I have been running in Japan. I'm still student in Japan, so I'm running for a school. But yes, my first was cross country marathon. That was the other year. That is my second race in the country. All right. Huko Japani unasomea nini? I am doing business management. Kwa mwaka gani? Mwaka wa pili. Thank you very much and congratulations. Aya. That has been Vincent. He has been the winner of the 10-kilometer race. So we are just about to get halfway of today's action. We have seen the 21-kilometer race with men and women. We have seen the tricycle, the Paralympians who were the first to be flagged off. And yes, we're moving forward to see what will happen in the 5-kilometer and 2-kilometer race. Thegio mũno makĩria nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na ta ũrĩa ũrakĩona tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra ahotani o ũrĩa mahota. Vincent nĩ wahota ihenya rĩa kilomita 10 nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na ahotani airĩtu oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkorwo makĩhota namba 1 namba 2 na namba 3 ndĩna list ya ateng'eri acio othe kuoguo wona ngĩandĩka haha ũguo kamenya nĩ ũrĩa wahota ndĩragĩkorwo ngĩandĩka wega nĩ ũndũ nginya wa gũkĩhũthia
mohoro maito ma hwaini nigetha tugikurehera mohoro hwaini tugikorwo tugikurehera riboti o ria cigikihana na ni pole gutiagaga maundu matiganite kuri na andu maragithie na mbere mundu agathirerwo ni hinya na no ukiririkane hari amwe a igithia aria marakorirwo kana aria ni sponsors a event ino kuragituika kuri na ambulance cia kuigana maundu matiganite kuoguo maundu mothe ni maharirie na njira nene. Ucio ni mutengeri wa keri kuigwa ni wa bururi wa Japan wakorwo akihotana Moses. Ngwiciria ni gukoretwo na aikaraga Kenya no aikaraga Japan. Ni gukoretwo na atengeri aingi muno magithie bururi wa Japan. Andirikanaga ona ndi munini hari mutengeri tuoi wetagwo Kamathi wakihanyuka ihenya ria 10,000 agikoretwo agitrain meneo ya Japan. Kamathi ngwiciria mwanake ndathomaga nake wetagwo Kamathi Charles Kamathi ngwiciria na ni wa kuria Nyandaro ngwiciria. Yes, Kamathi na ngwiciria ni twathomaga nake by the way kirathi kimwe na mwanake ungi wetagwo Peter nake akoragwo kuria Japan. Othe twathomaga nao kirathi kimwe magicoka magithie kuria Japan. Hihi undu uyu uratwira atia? Undu uraturati hena mweke munene muno na tukona mieke yo ndiri o bururi-ini witu ndiri nginya mabururi-ini ma nanja ni makahota kuona utongoria twinaguo mwena-ini wa taranda na ri handu kugwetete ati uria tungitumira mathako maya ari njira ya wonjorithia na ndiraigua nginya mabururi mamwe makiuga ati ni mari hotagwo ni mari kiraga kiwango kia atengeri aria Kenya magwitikiria mahanyuke nito makiuga riu twaikira kuma namba 1 nginya namba 20 riu ukaga kumenyeka no ngio kiuma ihenya-ini riu kono mwaka twithondekere mieke itu ithuĩ yenyewe ta bururi ya guteithia ahanyuki itu gukorwo makihanyuka na makigaciria tarau thutha wa gicanjama kiria kiahanikire Rio kuria 2016 Kenya igikorwo kihakwo ndoro ni undu wa kuhuthira mbeca uru na maundu matiganite. Atengeri aingi a bururi wa Kenya ni tuonete matuko ma ica ikuhi marathie mundu akoya nationality ya bururi ungi agatengerera kuria US twina atengeri aingi no meri yao ni guku bururi-ini ugathie mabururi mangi ugakora atengeri aingi no meri yao guku bururi-ini matetagia wa mbere uhoro wigie mbeca iria monaga mari kuria na maundu matiganite. No tha ici reke twambe tuthikiririe namba 2 wa ihenya ria kilomita 10 mwena wa Rume. Cha kwanza ni kushukuru Mungu kuleta kwenye hii mbio yenye nimekuwa nikijitayarisha tangu Januari ambapo siku yenyewe imefika ni leo. Anashukuru Mungu kwa kunipa position ya pili. Nilikuwa nimejiandaa kubeba hii race. Lakini for now, even though the weather here is very bad, lakini by for the next time I will go and then start practicing the race for me to be in a position 1. Yeah. Alright, umesema kuwa ati the weather has been bad for you. Ulikuwa unataka jua ama ulikuwa matarajio yako yalikuwa gani? Actually for me weather si mbaya sana lakini nilikuwa tarajia jua even though nilikokuwa ngambo ilikuwa winter time. So hii weather ni affect sana. Ingekuwa sijaenda nje kidogo kupatana hiyo winter ingekuwa changamoto yangu kwanza kutrain kukimbia ukiwa hivi. Lakini nashukuru Mungu kwa yote ni ya Mungu juu yeye amenipea nguvu na kuenda kunipea hii nambari hii na kuwa mshindi kwenye hii mbio D0. Hapa tunaona umeanza kukimbia road races, tutakuona kwa track ama umetransition to road races. Umekuwa una maeneo yani una target nini kuendelea mbele? Hii si mbio yangu ya mwisho. Ilhali ninapokimbia hii race bado kuna hizi 2020 Olympics ziko Kenya bado naendelea kuzijiandalia. Kwenda ndanda nijiandae tena hata kama hata sasa hivi najiandaa. Lakini sijui kama itawezekana juu bado naenda Japan. Bado huko kuna race zingine naenda kukimbia kwa Japan. Lakini kwanza cha muhimu ni kutrain hii yenye country yangu. Na nina matumaini yangu naenda kukata hiyo team na ni present Kenya kwa 5000 meters. Asante sana na congratulations, tunakuombea mema unapojiandaa ukienda kutafuta tiketi ya Olimpiki. Tunaomba kwamba
kuwa na matokeo mema. Asante. That has been number 2 of the race, Kaveke. We are used to seeing him, Kavese, we are used to seeing him in the track. And today he was just his speed work, like he said, endurance and speed work, just testing where he is at when it comes to his form. Looking forward to get a slot to the Olympics by representing Kenya in the 5,000 meters. We'll keep you updated. And some of them... Thegio mwana makiria ni maundu uria makihana turathie na mbere tugikurehagira uria ripoti cirathie na mbere cigitukinyagira ucio ni muhotani kana ni namba 2 ihenya ria kilomita 10 Jackson Kavesa nowe wagikorwo akioya namba 2 na bemwe yagithie gwe Vincent Yegon nowe wagikorwo akioya namba 1 mwena wa rume nyarari ni tugukorwo tugiethana nacio ihinda hari tariko nene theini wa dereti no itu Moses tukwaragia uhoro wigie atengeri muno makiria na no cia gukorwo magithie nja wa bururi magathie kou hihi Kenya ni kuga ati tutiramataga atengeri itu na njira iria igwete ngwiciria uguo twagweta ni ati hari ningi mweke munene muno na no agweta hari ndugwetira wa bata muno wa uria brand Kenya ingitumira athaki aitu mari ambassadors a maundu maria twendaga bururi witu umenyeke namo na maria tungienda andu makorwo magiuka gucera kana gwikuruhania na bururi witu nigetha makorwo magika maundu ta macio koguo riria muthaki uyu tungihota gukorwo ni ta brand Kenya iki invest hari athaki aitu kumahe umenyo kumahe uigiririku wa uria magihota kwaria na kwi express nigetha riria muthaki ucio ari bururi wa nanja agakorwo ati ni aretha uria aguikia kiugo kiragweta bururi witu na maundu maria twendaga bururi witu umenyeke na muguo na tugakorwo mbeca icio tugitumira ati muthaki ucio ni agukorwo akiona earning ni agukorwo akiona ruboco rwake rwa muthenya na oho bururi witu ugakorwo githie na mbere tariu hingirora kana tukiamba gucoka haria ha kuhurera iheo cia atengeri na cia athaki matiganite maundu matiganite thaici uguo ni turona bururi wa Kenya thiini wa tiga mahenya tu tiga mubira wa maguru tuiguaga ukiheo ngumo mathako maya mangi mothe tuiguaga tu makinyita thinga kuria mathukuru-ini peke yake na arutwo acio aingi ao mauma mathukuru-ini ringi mundu ni agaga mweke wa gukorwo akiingira thiini wa kirabu gwekuruhania nakio na maundu maria matiganite na nikio inywe mwita ma university murathie mukambia timu cianyu mukambia ligi cianyu mukambia maundu macio kwina mugienda atia nigetha gukinye handu ati athaki ayothe matigakoragwo makiurira thi athakia yothe ona mundu arikia kothi yake ari o handu anginyitirira ta kuria kwanyu ni njwe mwena timu nyingi muno uguo agweta ni hari ndu afata muno ati na ungiona athaki ingi aria especially aria makoragwo mathiete na anotia muthaki ono uthiete cukuru rimwe na athaki ingi ni magaga gukuria kiheo kiao to wakinya handu hana ugakorwo wina mucii waku ni kubatara gukorwo ukirora mucii waku ni ukwiyuria guthii kuhura mubira uyu kana guthii gwetha wira ngetha ngorwo ngiona gia kuria data muthaki nyambe ngurenge twambe tuthie kuri nyarari na bemwe chir 2 weeks ago nilikuwa haraka half marathon. Sasa nikasema wacha nijaribu leo 10 kilometers. Yeah. Na sasa kwako hii ni kama ni training Kama ulikuwa haraka na sasa umekuja beyond zero hii kwako ni kama ni training ama? Ilikuwa tu mbio. Yeah, nilisema wacha nione 10 kilometers alafu nipate speed ya kutosha. Yeah. Unatarajia kushiriki katika mbio gani kuendelea mbele? Berlin half marathon. If there is no corona there. Unaogopa hii corona? Kila mtu anaogopa corona. So kama Berlin half marathon bado itaendelea, basi ni kusema Evelyn Chirchir atakuwa kwa starting line. Yeah. Thank you so much and congratulations. All right, it has been a worry for every person in the world when it comes to coronavirus, and that is what she's saying. If at all, it will not be postponed. Remember, we have had so many events being postponed in the sporting world because of this threat of the coronavirus. So if at all, we do not have the postponement of the Berlin Half Marathon, the likes of Evelyn Churchill will definitely take part in the Berlin Half Marathon later in the year, Kolanda.
Egio na no turathie na mbere tugikurehagera imwe kwa imwe uria maundu makihana. Evelyn chill nawe wagikorwo nake no umwe wa teng'eri aria makorwo magika wega thiini wa ihenya ria kilomita 10. Maundu maya turathie na mbere tugikurehagera imwe kwa imwe kuma guku gwa television ya Kameme TV na tukire thiini wa studio cito cia Nairobi gorofa ya kana nyumba-ini ya DSM. Turi na muthuri Moses Zamai na kuma kuria kwa Ruiro thiini wa thukuru wa Zitek. Ukunjiraga uhoro wigie thukuru uria cibatie gukorwo cikingirana na timu na guthondeka timu na gukorwo makitigirira ati athaki ona marikia kothi ciao bado mario kuria kwanyu ni njui baki ni mureka wega muno makiria na mathako mangĩ ta timu cia football nacio mwina cio. Ndukutukweta ati hari ndwafata muno gukorwo ati timu ona cio igithaka nigakorwo na mibango ati muthaki uyu ona riria agubatara guthie wira-ini kana riria arikia mathomo make ni akota guthie na mbere na gukuria taranda yake. Tariu ni ndwaikene muno ati athaki a timu itu ya Nyararia mufira wa maguru Starlets ina athaki atatu kuma Zitek Sparks. Iyo niyo timu ya University ira thaka Women's Premier League na ligi ira biririe weekend ino again ni tukura ni coincidence jagato ligi ya Nyararia Premier League ira biririe weekend ire ina Women's International Day. Yes. Ko nitukona turateithia athaki tukugia na mweke wa gukuria taranda yao to guthaka guku bururi-ini na ni makota guthaka ginya mabũrũri ma nanja na magukorwo magithoria mangiri ona guthaka professional thutha ucio. Na hihi ongirora muno makiria muthaki arungagwo haria thi horo wigie mathukuru roro iria mathukuru marakorwo magitiki thiko ici ya kurunga athaki urathi ugakora infrastructure mathukuru maingi matire muthaki ni aume athie out of his or her way akorwo agietha kuria angikorwo agitirainira depending na muthako uria arenda gukorwo agikuria. And I think ni honyonaga rimwe hari undu ukaga ugatuika ni urahinyiriria mundu uria utari no hoti tondu ntuonete andu aingi magithie magithondekaga academy no gakora academy no mwaka urihe nigetha mwana waku acoke kuingira academy yo na atuke wa guteithiririo. Koguo kana hi muciari uria utari na kigina kinene gya kuhota ati gutwara mwana academy riri na specialized training ri agiaga cukuru iria mwana wake arathie especially rita public school igikorwo ndiri na uigiririki wa kuga ati nitugwetha ma coach mega na riu kona thina riu hi ukona cukuru yo ndihetwo muigana mwega wa besha gukorwo igika maundu ta maya. Na ithuĩ tazitenge tugeretie muno kuyuria ona uria tungithie gukorwo tukigia na partnerships na secondary schools tugakorwo tukimateithia gukuria taranda iria menacio tugakorwo gutuma ma coach kuu riria maratrain tukahota kumahe basics icio tori mwe tuonaga mathina maria ma coach maitu makoragwo namo magicoach team cia gikiro kia iguru ni ati muthaki uyu ndaheirwo basics ari haria akiambiriria tukiheana example ya mufira wa maguru ona ko muthaki no egucenga muno ikonda ngihota kuhura pass njagari ni gukorwo na thina muno agithaka gikiro kia iguru. Yes, tondu ungirigithania muno makiria ginya mathako ma guku bururi-ini ukirigithania na andu anja ugakora muthako no wambiririo bururi muna ugakorwo urona ciana thi wa miaka 14 nio maraingirio thiini wa nio maraingirio thiini wa iharo nio maraingirio thiini wa kiharo gukorwo magitirainira muthako ucio makorwo magika maundu matiganite. Na thaa ici ndrenda nyambe gucokia kuria kiharo-ini kia Nyayo twambe tuone uria maundu mahana uhoro wigie muthenya wa umuthi ndrona Sonko thiini wa mbica cito twambe tumuthikiririe. Good vision for this great country of ours. As you can see, the theme of this year inasema no woman should die during giving birth or while giving birth. That's a very good motto. We should all support our First Lady for this great initiative. Na Hanzi sasa, we saw the other time, the first time when she ran here, tulimalizia London marathon where she went and alimaliza hiyo race. So mimi na appeal kwa all the women in this country, all the youth, Kenyans in general, sote tukuje nyuma ya our great First Lady of this Republic of Kenya to support towards her initiative. Yes. And this is very close to, especially the mothers in the capital, tumeona hapa Nairobi. What do you think needs to be done for real to put zero maternal deaths kabisa?
I think we started it before we transferred the health function to the national government. You saw in Pumwani Maternity we started the outpatient services, ile clinic ya kina mama, because wamama wengi, especially mashinani, and you know Nairobi iko na 75% of wale wamama wako huko chini mashinani, wale ambao ni maskini. They cannot afford even 100 bob ya kwenda clinic. They cannot afford even 50 bob ya boda. That is why we found it is important to start this outpatient ya kina mama. Unapata mama amekaa kwa nyumba na mimba, anaenda tu hospitali kuzaa. Lazima tumeweka pia mambo ya CT scan kuangalia mtoto vile anakaa ndani from first month to the 9th month. The only problem which we have, especially we need to sensitize our people, especially kwa informal settlements, that it is important to go to clinic from month 1 to the 9th month. Ndio tuone kama kuna complication ama kama mama amezaa twins. I think at some point pia unaangalia mtoto kama ni wa kike ama ni wa kiume. So going forward, I think we must have easy clinic kwa mashinani. Towards the same initiative of the First Lady, we support her tuhakikishe deaths zinapungua. Na it's also a fundraise, and kuna ile 5 kilometer family fundraise takwenda kick off at 10 a.m. Are you taking part in any of this? Yes, I'm taking part in the 2 kilometers because of an injury. I've got a hip injury, so I'll take part in the 2 kilometers race. Sorry about the injury. Enjoy kabisa, Governor. That is Governor Mike Sonko just there. He'll also be taking part in the 2 kilometer race. As you've heard, he's here to support the mothers to make sure there are zero maternal health deaths, especially in here in the Nairobi capital. That is the capital of the country. Back to you, Kwalanda. Na mwiroreri wa Kameme TV niguo maundu maragithii na mbere magikarite kuria kiharo-ini kia Nyayo. Ucio ni gavana wa Nairobi Mike Sonko uria urakiri kigera-ini gia gukorwo akihamurithio na gena injury, koguo ndegukorwo agiteng'era ihenya inene eguthie kilomita 2 no kilomita 2 ni cia atumia aria aritu Sonko Sonko eguteng'era ihenya ria aya ona mehariria ihenya ria kilomita 5 ni hingo manyitite thing'a rirambiriria ndagika o yothe kwambiriria riu tugukorwo tugigutwara imwe kwa imwe tukimenye uria gugukorwo guikarite. Moses, tugicokereria haria uhoro wigie kuramata iheo cie nini. Ngwiciria ni tukubatara na mashukuru no manyite itemi inene muno hari kuramata na gukuria taranda cia athaki maria nini nigetha mahota gukorwo magikinya handu ati riria marakorwo mari miaka ya iguru ni magukorwo mari athaki mahukota gucindana even at an international level, ni mahota gukorwo makiona opportunity icio cia gucindana internationally. Koguo no jurio na mashukuru maria mangienda kunyitanira na Zitek University nigetha tuhote kumateithia gukuria taranda icio to ni undu ungikorwo ri wa guteithia to university ito ya Zitek ba bururi wothe ati rumbu ria muthaki ucio ararikia primary ria ararikia secondary agakorwo na mweke wa ona kuona timu njega kundu ataguthii kwambiririo kurio kai uraumire gicagi kiriku utaramenya pasi ihuragwo yerekeire mwena kana muteng'eri akihanyuka niria agirirwo ni kuongerera ihenya niria agirirwo ni gutrain atia kwina facilities cia kuigana thini iria cie available. Kwina facilities cia gutigirira ati muthaki uyu no akinye nginya gikiro kia muthaki ta Messi, muthaki uyu no akinye nginya gikiro kia muteng'eri ta Eliud Kipchoge. Ngwiciria undu uria tukoragwo twagite gwika ni kugia na uigiririku mibango-ini tondu uria wonaga hindi imwe o cukuru ni renda gwika o undu handu ha hi cukuru tuga ni handu hana okorwo kwi cukuru ira bacira mwena-ini wa mathako igigakorwo irarora mwena-ini wa mubira. Koguo hi aya ni magakorwo na facilities njega cia mubira, koguo aria marathaka mubira magakorwo ni maguthii mwenda fulani ito tutirakinya hi gukorwo na hinya wa ati cukuru ciothe ikorwo ciina facilities njega cia mathako. Undu ungi wa keri tutari twahota gwika wega ni horo wa sharing of resources. Tukoraga ru aria mena resources njega kana aria mahota gukorwo na
na iharo njega na ici nĩ citũ na tũtikwenda andũ angĩ makuhĩrĩrie haha na megũthũkia na megũkonya nyeki koguo kona tũtirahota gũkorwo tũgĩtũmĩra resources icio wega. Aya na nitũgũkorwo tũkĩaria nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ mathako matiganĩte. Thengiũ mwĩrori wa Kameme TV ũrerorera television yaku wendete. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcenjirie kinya tondũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera mahenya ma Beyond Zero Half Marathon ikereka rĩa mwaka wa 2020 na rĩrĩa nĩ ikereka rĩa gatano kuma hingo ĩrĩa mahenya maya mambĩrĩirie gũkũ bũrũri wa Kenya na marĩa mambĩrĩirio nĩ First Lady wa bũrũri Mama Margaret Kenyatta. Rĩrĩ arĩ ikereka rĩa gatano, muoroto mũnene nĩ gũkorwo makirogota makiria ma ciringi milioni 250 guteithĩrĩria maundu maingĩ arĩa nĩ hamwe na kunyihanyihia ikuũ cia atumia orodo mwe na ciana nini, ohoro wa kunyihanyihia ciĩko cia ũgimarithia wa tũirĩtu, gukorwo makiandandũra ohoro wĩgiĩ na guthomithia andũ mĩikarĩre mĩega ya ũgima wa mwĩrĩ, ohoro wĩgiĩ cancer na kwarĩrĩria maundu ma cancer, ohoro wĩgiĩ ningĩ gũkorwo makinyita itemi harĩ gũkũrũmbũyania na maundu ma arĩa makoragwo na mawathe orodo mwe na maundu mangĩ. Na ningĩ mahenya maya kana kĩgĩna kĩrĩa gĩkũrogotwo nĩ gĩgũteithĩrĩria kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ kĩmiri wa mũkingo. Na nĩ ũrakĩona mbica ciaku thĩinĩ wa television yaku ihenya rĩa kilomita 10 nĩrĩo ningĩ rĩkoragwo rĩgĩkuruhania corporate kana kambuni citiganĩte na mũno makĩria iria cigĩkoretwo cikĩnyita itemi na gũteithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩo maragĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria mahenya na barabara iria cihingĩtwo, korwo nĩ hingo rauma nyũmba no gũkũririkania waiyakiwe ndũkagerie kũgera mwena ũcio, University Way onayo ndũkagerie, Kenyatta Avenue nĩ hinge, Haile Selassie nĩ hinge, orodo ũmwe na Bunyara, barabara ya Rusaka na Mombasa Road nĩcio barabara iria cihingĩtwo. Nĩtũronire President wa AK Jackson Tuwei akĩra ateng'eri mahũthagĩre mahenya ta maya roko gũkorwo makĩharĩria nĩ ũndũ wa mahenya ma kĩmabũrũri. Hihi the elite athlete kũringana na niĩ ta rĩu ũrĩa wakorwo akĩhotana Vincent Kipchumba nĩ mũhotani wa mahenya maingĩ nginya nja wa bũrũri. Gũtingĩkinya handũ tũgĩe na kawatho tuge atĩ we angĩkorwo wanahotana mahenya ma nja wa bũrũri, aca maya nĩ ma roko andũ roko, tondũ rĩngĩ wĩ mũteng'eri na ndũkĩgĩte ngumo ũguo kana ndũgĩkoretwo gĩtamba ũguo, ateng'eri anini mangĩkaumĩra nĩ maikaraga mũno, ona no ũndũ ũmwe na mathako marĩa mangĩ. Nguona nĩ harĩ bata gũkorwo kũgĩa na ũcindani wa ateng'eri aya nene na anini, to ũrĩa tũgwetire mũteng'eri ũyũ mũnini agĩkahota gwĩthima amenye harĩa akinyĩte rĩ, angĩtũra acindanaga na andũ gĩcagi-inĩ rĩ, agwĩciria nowe ũĩ ihenya. Koguo rĩrĩa ngwĩciria nĩ na tũkoragwo na mahenya na hihi nĩ gũkorwo na mahenya marĩa mangĩ manini andũ aya a international magũgĩkorwo aya makĩrĩ na ngumo nene magĩkorwo matagũgĩteng'era rĩ, hau nĩ agũgĩkota gũgĩkorwo akĩgacĩria taranda yake. No rĩu haha nĩ kũmũhe mweke mwega wa gwĩthimania, o ta ũrĩa gũkoragwo na FA Cup kana the local version ya Betway Cup, harĩa timu nene ĩkoragwo na mweke wa gũthaka na timu ĩno nini, nĩgetha mwĩthime na ona wĩkĩre hinya ũmenye atĩ rĩu akorwo ndatindĩkana na njamba ici nene na mandiga na ndagĩka ithatũ rĩ, ndacoka training ndagĩka ici ithatũ nĩcio ndĩrenda kũnyihia, nĩgetha rĩu ona nĩ njuge next year no hote gũthiĩ mwena wa Olympics. Thĩinĩ wa mahenya ma Olympics na marĩa mangĩ. Mũhotani wa mahenya maya kilomita 21 mambura kana igongona rĩa kũheana ngoga rĩgũkorwo rĩkĩambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya cia mĩaraho ya ũmũthĩ, tondũ ihenya rĩrĩa tũtigarĩtie no kilomita 5 ndagĩka citarĩ kũnene, nĩguo tũgũkorwo tũkĩingĩra orodo ũmwe na woko ya kilomita 2 kũrĩ atumia arĩa aritũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na gũkĩhoka atĩ maũcio no maũndũ mamwe marĩa tũgĩetereire mũthenya wa ũmũthĩ. Na so far nĩ tũkĩonete ahotani matiganĩte. Ihenya rĩa mbere mũno riuma rĩa wheelchair kana Paralympic kũrĩa Ronald Wafula akorirwo akĩhota, na ningĩ twacokereria na ihenya rĩa kilomita 21 mwena wa
arume Vincent Kipchumba niwe wagikorwo akiinukia uhotani, Lydia Njeri nake wagikorwo akiinukia uhotani mwena wa Nyarari thiini wa mahenya macio. Kilomita 10 nacio ni ihenya riteng'ere rina ahotani both mwena wa arume rodo mwena wa airitu, tondu mwena wa arume Vincent Egon niwe wagikorwo akihota ihenya ria kilomita 10. Koguo maundu no mathiite wega guku kwa television ya Kameme TV. Twatigaria mahenya maria tukiugaga maya ni ma mwenjoyo, maya ni ma family, maya ni ma guteithiriria kunyitana hamwe thiini wa bururi wa Kenya. Beyond Zero 2020 muthenya wa muthi igigukinyira 1-1. Beyond Zero tucokerere hare tu miturire ya andu aingi ni cenjetie na njira nene, na uhoro wigie kwanja atumia maternity ni ciatuikire riu bure, na kuria kurihagio ndugukora ni mbeca nyingi. First lady ni anyihirie muno makiria mutumia murigo uria munene. Hari maundu meri ndikiuga ndona how to maundu meri mabata. Undu wa mbere hari undu da observe ihenya-ini ri na ni mareka sani hanyuki ni maraheo hand sanitizer. Ngwicia ni undu ukuruhanitie no wa corona. Na ngwicia ni undu wa positive kuonania ati andu mamenye maundu maria matwagirwo ni gwika nigetha tuhote kwigiriria na murimu uyu uragithirite bururi witu. Undu wa keri ucio wagweta ni na ni undu ngwiciria hari undu sonko agweta, reke tuge o mundu na wega na uru wake ri hari undu wa bata muno agweta ati undu uria rimwe ugitagira hinya gukinyaniria matanya ma for example kugiririria ikuo cia ciana ri ni kwaga umenyo. Ni agweta uhoro wa andu aria maraikara slums ini, mundu agakorwo ndari no menyo ati bata wa kurorwo kuma mweri wa mbere wa mutimia ari muritu ni ucungagiriria kana ni uteithagia muno gukinyaniria delivery safe ya mwana. Koguo uguo tugwetire undu wa mbere ni twagirwo ni kwiyuria ati Beyond Zero ni atia ingika ona gutumirwo iri tool ya gukinyaniria uhoro kuri mundu wothe uri handu hothe akinyira ati gitumi gia tu hanyuke ihenya riri ri to guguteithia gukorwo na thibitari ni nginya gukuheo menyo ati riria mutumia ari muritu ni akubatarikana athie thibitari. Undu ucio wake ri wakigweta ni ati of course gukire cio makigitagirwo ni hinya mwena-ini wa marihi, na ni undu wa bata muno tugaiteithia ugakorwo andu acio magigiteithio nigetha magaiteithika ati mundu ndakauga ati ucio akigia umenyo ni athie thibitari-ini icio ndakwirwo ati riu wis ni wagiuka no mbeca iriku. Undu wa gatatu riu ni gukorwo ati urigitani uria arakora thibitari-ini iyo ni urigitani mukinyaniru. Ito ningi angikora riu na ntuona mutimio kugwetaga hu horo wa the scan machine ire iriku echo scan na kuonekana kwina undu wina wathe agutangikirwo na njira hana atia na ni njira iguteithia kana no kwirwo githii kanywe panado ici ni ikura hota gukirwo na wathie thibitari no kiheo panado ndunagiteithia. Koguo ngwiciria ni hari mubango agirwo ni gukinyaniririo na turumirire makinya tutigaye gwika undu na ugatukenia ni tuhanyukire marathon ni muthenya wa muthi no turacoka kurumirira hau thutha-ini mathibitari macio itutwagira kiona nginya video kundu atimia maraheo ciana mari mari on the floor na maundu ta macio tugakorwo tukirumirira ati maundu maya turagiririria matikana hanike ringi. Na ninge ona ngirora nginya uhoro wigie atumia makiheo ciana na ringi mutumia hingo ria murito aingi muno ni makoragwo makinyitekana na ninge he murimu ukoretwo kimagia muno na magakoragwo mundu akimena uhoro wigie fistula uria ekoretwo ikirehe thina munene muno makiria. Sonko ni ndaigwa auga ati kuri nginya kundu thiaga ukaga ciringi 50 mutumia akaga ciringi 100 na nema ni uhoro wa magwi kundu ngithie wage mbeca icio ugakora ri mundu ni anyitwo ni fistula ndari na mbeca cio rigiti na maundu matiganite. Mundu ucio aendaga app gukorwo araikara o nyumba na akehitha na wagweta undu wa bata muno ati ni twagirwo ni gwiciria maundu maya marahanika
gwakinya twari ino tugitaga prenatal period mwana tana ciarwo there is also the postnatal period mwana arikia guciarwo ni maundu mariku tureka mararora wagiririku wa mwana na nyina hari ni gwetwo ndo cio wa fistula which is ni challenge nene muno na nikijwe kuri timu tukoragwo nayo ligi nino ya Nyarari itagwo Wadadia makoragwo mwena uria wa Western na ni makoragwo makiaririria muno uhoro wa fistula na kuheana umenyo ito rimwe ugu wakigweta mutimia ni agwikara gicagi-ini riu ndari no umenyo ati no athie thibitari na hote gwikwo surgery na hote kurigitwo na hote gutuika wa kwagira undu ungi wa keri ndigiwa ni wa bata muno kugweta muthenya wa muthi ni ati nituwi atimia ni makoragwo makiura thakame muno especially hindi ra mwana araciarwo na ntwe kwina thina munene muno thiini wa bururi witu muthenya wa ihinda riri mwena-ini wa kuonekana thakame ya andu gwikirwo kurigana na program ino ya USAID iri ratwikire ya guthira ukigwa thibitari nyingi ni irauga currently itiri na thakame ya kuheana ya blood transfusion na niguo hau tugwetire ati mibango itu rimwe ni turate inya tukinyirite inyanya to riria mubango ucio watwikire ni ugutuika wa guthira ri andu aria manengeretwo responsibility ya kurora wigiririki wa urigitani bururi-ini witu magirwo ni kwiyuria ni ati atugwika ati mbeca iria turaheagwo kuma bururi wa nanja ya ku make sure ati ciana ni turahota kungania thakame na kumiiga wega ni erekeire guthira ni ati atugwika nigetha taru ni tukuigua a lot of unfortunate cases ya timia hima kuheo ciana tukigwa ruzire nyina mwana to ndaheiwo thakame sure nginya mutumia onake mwenyewe agakua na mwana ningi agakorwo agikua haya ni nguonete kwaya handu na Pacia niwe mutabariri wakwa ni gukorwo agitucokia hau twambe tukione uria kuhana no tutanamba gucoka hau na Moses ongirora uhoro wigie atengeri aingi muno makiria gutuikaga tiathomu na nginya ona amwe wa mathikiriria ni wiguaga tiathomu aingi gugatuika tiathomu na nikio ningi atengeri makoragwo magithie na mbere wega muno tondu ni bidii yake ikeyoka ya mucagura akaingira haria kuri endo nao ena kiheo kia mubira wa maguru mubira wa gonya mubira wa basketball ti muthomu mundu ucio nigetha one chance ya guthaka no nginyagia athome kogwo angiaga guthoma kiheo giake nikiorira niguo na nigiathie na nigiathie mathukuru mabatie gwika atia nigetha ku accommodate mundu uyu utari muthomu nawe na kiheo mundu uyu utari muthomu no atware kiheo giki giake mbere tondu kaingi iheo nyingi ciuragira thengia tu wa mahenya to iyo ni bidii ya mundu na gutengera iheo ici ingi cia mathako maya mangi ciuraga tondu mundu arauga ni ndire muthomu ona ndathie guthaka gwika atia nguoyo no na no nginya nyambe thome no nginya nyingire timu fulani guci hari maundu meri mabata mwena-ini wa mathako na gukuruhania mathako na kwambatiria muturire wa mundu makorwo mari mabata muno undu wa mbere ni ati ona tukiuga uhoro wa githomo na kwiyaria ri no mwaka tutige kwimena ta andu airu na tukorwo tugikungwira unduire witu na African witu tondu tuona mabũrũri maria mangi riria mundu tugikorwo na mutengeri wa utoe githunguri tuge ni aumite Russia kana aumite Portugal gukorwo na mutafariri gwita interpreter uratuteithia kumenya uria mundu uyu arauga no guku witu tugaga tumwiraga tungumania na githungu giaku haria giakinya ora gwe president wirega guka ndieka ni Nyayo stadium hingo ya Moi wa bururi itararirikana ritwa ria guo ari Comoros kana kindu ta kiu aririe rugo uria maragia kuria kwao exactly nitogirwo nuko na ona ithui na pride iyo ta andu airu ati aikorwo ndu igithungu ri tigana nakio aria na language yaku na ukorwo na mundu uratabarira kana urataura uria urauga nigetha to rimwe uria ukwendaga kuga ugakorwo ni wakinyanira na andu magakorwo makimenya uria urauga undu wa keri ucio wagweta ni ati riu tugakorwo tukihe umenyi athaki aitu uria mundu agirwo ni kuiga as a brand niguo ngwetire ati athaki aitu cukuru-ini wa Zitech University tutiroraga o taranda ria winayo nituroraga o mundu waku what we call the holistic individual o mundu waku we wita mundu ri urekuria atia mwena uria wi kuiga
gwithemania na ndawa cia kulevya gwithemania na maundu maria matagu kuria taranda yaku na tugaguteithia kwimenya na gwikuria niguo tuna mathako ni magirwo ni gukuria mundu na gitumi kiria gwitu Zitech University gikoragwo gitumite twikirire mathako muno itumenyaga ati ni guthomithagia what we call life lessons turiria muthaki acindwo kiharo-ini ri ni amenyaga ati ona muturire-ini ndingithie njindwo ni undu ri ti mwisho wa muturire ye turaigua andu ati ni mareruta muoyo ni undu wa kwaga kindu fulani ri hii ni handu atamenyire ati wa tungana na thina ri thina ucio ndwagirwo ni gucinda na waremwo ni undu ri wina mweke ungi wa gwika atia wa gucoka utoto ni mundu uria uma na wathe uria ugire ageretie maita mana no anakeitu thiku ici wageria ona igora igwa ati aregwo ni kairetu ri akeita ndamenyete ati kwaga gukinyaniria undu hindi imwe ri ni mweke wa kugeria ringi koguo ni tutumagira mathako iri njira ya guteithia andu kumenya ati na turi timu citu cia Zitech tugathi ona na kuja kwaria na mashukuru na kumera ati no ugaciririe muturire waku ni uguthaka na ugie degree yaku na ukorwo ri mundu wa kuheo gitio society-ini turia tene tugaga ati riu athaki ni mundu tathomete na ni mundu tabangite maisha make tariu ungirora kaingi mundu eragwo ni atuika successful hingo iria wa achieve kindu na maundu maria mangi kaingi na ni weka wega wahutia horo wigie mbeu njithi kaingi marauga success ni mehereirie mathako-ini na taranda iria Ngai akuhete ugakora mundu areciria success ni githomo kana success ni besha riu ona Moses na bia Moses ni aringite mukuyu Moses ni mwega Moses maisha make mesa uligana nawe Moses ugukinyanira kuringana nawe ni ki mundu abatie ku understand success taki tondu especially mbeu njithi thiku ici marauga success ni besha na ringi ona mahenya ta maya no ugende guthie tondu wa mahenya mau ti mandu athomu ti mandu akirathi yake ugakora iheo nyingi ni cirorira thi guciria haria tutaita ikinya ta bururi ri ni ati tutikirite emphasis hari kuonania uria mundu akinyaga nginya agatuika successful ona tungiheana kiheo kia athaki aturona haha ri tuhota kugweta riu TV hwaini ikugweta acindire ahanyukire ndagika mathaa meri na uma na milioni 2 no mutikahe mwanake uria munini ati mathaa maria muthaki ucio atumirite nigetha agigakinya hau ri ni mathaa maigana nigetha ona na gutrona nginya ona andu aya tureta atongu bururi-ini witu ri tumonaga ngatheti-ini tukamona na gikari kinene na kinyumba kinene no tutiheana rugano na imwe of course ni amwe turakimenya rugano rwao ni rukungite kundu tutarenda kumenyeka nei bwana kiora njirire atiriri ona andu aria atongu muno acio ni aria maguka mao maire Nokora ni undu very unfortunate tondu atumaru mundu gutire mundu youth ya Kenya irahota gwigiritania nake kauga no njende gutuika tangania to riria ambiriirie gwika undu munari ni tuonire na tukiona uria akurire na nginya agikinya ki ha turauga ati ni atuikite successful nigetha riu ona andu aya nini magitua gwikira matanya mayo makuga kugacira nikiri kana what is success ri ni aramenya ni gukorwo na the right perspective ya mundu mugaciru to mundu ina mbeca nyingi rimwe gikeno kia na kuiganira ngoro ni it's a great success to hi ucio ina mbeca nyingi angikorwo ndonaga toro ri no korwo yo ngimuria no gikaba mbeca icithie nigetha nyonage ki the peace of mind aya thank you na mwirori wa Kameme TV nguririkanie no turathie na mbere na gukumenyithia ciegie mahenya ma Beyond Zero half marathon ikireka ria mwaka wa 2020 maria marathie na mbere bica iria urona gicicio-ini gia TV yaku ni cia kuria kiharo kia Nyayo National Stadium guku mucii munene wa Nairobi nikuo mahenya maya mambireirie na no kuo marathie na mbere makirikagirira guku gwa Kameme tugikurehagira imwe kwa imwe tugikumenyithagia uria maundu maya magikihana na nguririkanie ati ihenya riria ritigaritie ni ihenya ria kilomita 5 orodo mwe na ihenya ria kilomita 2 kuria atumia aria arito riria rigukorwo rigitengerwo
ihinda ritari kunene. Corporate rodo mwe na ihenya rĩa kilomita 10 nimo maragithie na mbere makire kagirira na gakirwo nguririkania ati no ukorwo ugitwetha kuria gwa Facebook Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gishimo Joseph, na ningi kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 wakandike mwe hau mwisho. Moses yoto yelire Facebook na Twitter yaku ni shigana? Facebook ni Moses Maina na haria Twitter ni Facebook na Instagram ni Moses Maina na haria Twitter ni it's Moses ITS _MOSAYS. Kaingĩ kambuni cia bũrũri wa Kenya metigagira gukorwo makĩigithia mathako-inĩ nĩkĩ? Hari itũmi ithatu iria itumaga kambuni cia Kenya ciage kũigithia mathako-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga ũigĩrĩrĩku. Ũgakora mbeca iria kambuni yarutĩte iteithie mũthaki nĩcio coach akire gwake gĩcagi. Handũ ha mbeca icio iteithie mũthaki, ugakora team manager kana chairman wa team nicio atumire gwĩteithia ari mũndũ kĩũmbe. Koguo wagi wa ũigĩrĩrĩki mwena-inĩ wa atongoria a mathako harĩ federations harĩ irabu nĩ ũtũmaga kambuni nyingĩ ciage gukorwo ikĩigithia. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaga ũmenyo harĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩteithia kurehe umithio. Magakorwo matiũĩ atĩ nĩ atĩa ndingĩenda kũigithia mbeca mũbira-inĩ wa magũrũ rĩ, nĩ atĩa timu nĩ atĩa niĩ ndĩta kambuni njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha hote gũkorwo na return. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũkorwo atĩ irabu onacio itithondekete mĩbango thĩinĩ wacio iria ingĩrehe value kũrĩ kambuni. Gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca cia gũte. O mũndũ arenda kũrehe mbeca ciake handũ ikũrehe a return. Koguo kambuni irabu na mathako mangĩkorwo ibangĩte in such a way that kambuni ng'ania yarehe mbeca kĩrabu-inĩ kĩanyu na kũrĩ ũrĩa kĩrĩa marona gĩkĩmacokerera. Na ni thegio Moses, by the way, mundu uranjira ni uratwarithia wega muno makiria uhoro wigie mathako ekuragia wi wako no ni wa kimera umete kuria gwa Zitec uhoro wigie mathako na maundu magitiganite. Mururi wa Kameme TV bica iria urona ni cia kuria kiharo kia Nyayo National Stadium thiini wa mahenya ma Beyond Zero Half Marathon aria marathie na mbere muthenya wa umuthi na maria meragithie kana to hakuhi kurekereria tondu mahenya maria manene ni matengere. Ihenya ria kilomita 21 oro ndo mwe na ihenya ria kilomita 10 ni mahenya matengeretwo, kwoguo ihinda ritari kunene tugukorwo tugikumenyithia uria maundu megukorwo maikarite. Muthenya wa umuthi mahenya maya mahanikaga o mwaka mambĩrĩirie mwaka wa 2014 na First Lady wa bũrũri Mama Margaret Kenyatta ambĩrĩirie ni undu wa ikuo ciana oro ndo mwe na atumia aria arito gugikorwo gikua. Na iyo ni federa ya kuria State House wakikorwo kione ikiambata, kwoguo ni kuga ati utongoria na thirikari yothe ni gugikorwo ikiingira guku muthenya wa umuthi. Riu tukimenye ni atia maundu megugikorwo magiikarite. Haya, thegio thina mbere na gutwandikira guku gwa Kameme TV Kenya ni Twitter na ningi gwakwa @Gishimo Joseph 1 na ningi kuria gwa 21182 Mohamedi niwe ndereba witu wa digital gwithaa giki ni agukorwo agigitwira ni amaragiaraniria hamwe na ithuĩ maratwira me mwena ũrĩkũ tugigikurehera maundu macio mothe. Riu tugithie na mbere Moses no akiona utongoria wa bũrũri iyo ni Federal State House ni gukorwo mutongoria wa bũrũri ari mene yo. Koguo ni kumaanisha mutongoria nioete undu uyu na njira nene kuona last year kuo mwaka uyu naguo ni gukorwo agikinyia. Nyakiritwo hanyuke ihenya riu ria atimia ritwe ni munini wake tikana ukihanyuka kana hiya ya sonko gora kiria gutegera ihenya riu ria tubia rito
Ndikioneka na guyuka gukinyite ndiuka president nake eguka atengere ria timia rito no nyende ndikie ituma kimuria kirikia mtukufu rais umesikiaje kibia bio ya waja wazito haya president tare tukio ni aroragira television ya Kameme na no turagithie na mbere na gukimurika maundu macio na njira nene. Thengiu thie na mbere na gutwandikira riu ihenya rikirie kwambiriria riria first lady onake gukorwo akinyita itemi kuria kiharo-ini kia Nyayo ni maundu mabangiku wega muno makiria timu itu yothe ya cameras hariirie wega niguo gutigirira ati maundu maya mothe ni matuika ma gukinyanira guko gwa television ya Kameme TV Beyond Zero Half Marathon. Thengia wa mahenya maya ni mahenya mariku mangi wonaga maki manage wega muno makiria Moses guko bururi wa Kenya? Guci ihenya ria standard marathon ri nyonaga ri na mibango miega muno. Ningi ihenya ria lewa marathon ona tuika ritiria tuika recognized as an official marathon no tuonaga riki raise awareness especially turi ta bururi wendaga kurehe umenyo wa tourism na undu tocio ri guci ihenya ria lewa marathon na rio ni ihenya tugiuga ni rikoragwo riri a very good race ya kuonania bururi witu ni atia gikoragwo ku bururi-ini witu. Na ni mahenya maria maragithie na mbere makiharagiririo guko mucii munene wa Nairobi. Urikane uranjariria kuhitukira njira citu ciothe muthenya wa umuthi na no gukuririkania tu oro hanini ni ati barabara ni nyingi hingia guko mucii munene wa Nairobi ni undu wa mihango eno wa yakiwe ndukahitie kugerera bara iyo. University we ndukahitie kuingira Kenyatta Avenue, Haile Selassie, Bunyara wathie kuria Lusaka orondo mwe na Mombasa Road ni imwe cia barabara iria cihingitwo muthenya wa umuthi na ikereka riri ni ria gatano ria mahenya maya makoragwo rungu rwa kalenda ya AK na maria magakoragwo magithie na mbere. Wanjiku ni mwandiki witu wa K24 na reke atwire mamwe ma maria makiragithie na mbere thaa icio guo atwire feeling gia kuria Nyayo kihana atia. One of a friend actually and a colleague and a journalist. Actually, this is not just for fans and other participants. Even we journalists are taking part in it. I am joined by the sports editor, Capital FM. Alex, how was the race like and which did you take part in? First of all, I took part in the 10-kilometer race. It was not easy. This is my third year running in this race. Last year I also ran about 21 kilometers. But this time around, I went for the 10 kilometers. Not as easy as we think. As journalists, we do cover saying that guys are running for 2 hours. I'm telling you, 10 kilometers is not a joke. So you go for after 1 mile, you think that you're about to finish, then you're not finishing. I've traversed the entire CBD, and actually it's not a joke. So I'm waiting for my time to know how, the time that I've clocked, but it's fun running, and the good thing is running for a good cause. And this year, the Beyond Zero Marathon has different categories where people can choose to run. Or you can run for maternal death, you can run for stopping for FGM, you can run for the old people, so many things that can help people run, and also for a good cause. Yes, it's fun, and yes, I'm looking forward to also run for many more to come. But yes, as journalists, we are also taking part in it, as sports journalists to be precise, to also feel how the athletes that we report do feel. Right, he's just about to take my job right now. He's given you the brief of the race, and congratulations for racing. Looking forward to see it. Actually, you need to have a record that you keep, and you keep breaking it every year. Is that your target? Yes, that's my target, because I do run in various half races. The next target now is the Lewa half marathon. So I'm looking forward to breaking my record. I do break each and every day. I don't go. I lower my time each and every time. So I'm looking forward to lower even it more, and maybe to be
I'm the record holder for the journalist, to be precise. So you should join and come and beat it from me. Okay, all right. Thank you very much. It has been Alexis Apoke 10-kilometer run today. Thank you so much, and looking forward to see you in Lewa. Let's just go through Madam here. It's okay, we'll get down there, and then I will see a couple of others. Mama, umeshiriki katika mbio za leo. Umehisiaje kukua hapa kwa hii mbio? Hii mbio nimefurahia juu mama taifa letu alileta Beyond Zero. Sana sana na kuaga media sana nikiongea kusupport nchi yetu. Vile tuko mbele na tutasonga mbele. Nimeambia mama taifa letu Margaret, asante kwa Beyond Zero na president wetu. Tuko mbele sana, tutasonga mbele sana. Umeshiriki katika mbio gani? Sikushiriki juu siko ndani kuona umo ni mguni kunaona nikuje tusikane na mama taifa letu kwa Beyond Zero. Lako ni lengo ambalo ni ile message ambayo hii mbio inatuma huko nje, ndio umekuja hapa kusaidia na kusimama na nimekuja kusaidia tusimame na mama taifa letu Margaret. Judy alileta maendeleo ya Beyond Zero na tutakumbuka, itakuwa history. Asante sana. You can see it's not just about running and taking part in it. Even your presence in the area is in this place, the event where the event is taking place, is very, very paramount. I am asking to take to just have a quick interview with my friend right here. Habari yako? Mzuri. Wacha nitakushikia tu. Kwa majina ni nani na umeshiriki katika mbio gani? Mimi naitwa Elisha Omega na nimeshiriki kilomita 21. Umemaliza 21? Maliza. Medal ndio hii. 2 hours 13 minutes. That is very good. He has run 2 hours 13 minutes. Ninaona ni kama utaanza kukua elite athlete. Yeah, itabidi. I have no choice, yeah. Mara nyingi tukiongea juu ya hii mbio tunaangalia upande wa kina mama, labda wajawazito ama kumaliza FGM, vitu kama hizo, lakini sasa tunaanza kuona kweli watu wanatiririka, si wanawake tu. Lengo lako kuu lilikuwa gani kushiriki katika mbio hizi? Wakati nilishiriki kulikuwa na different categories, so nilishiriki for involvement of men na mambo ya women inaitwa aje, mambo ya reproduction. Mambo ya women in reproduction, involvement of men in women reproductive health. Yeah, tungependa tukue involved sana, isikue mambo yenu peke yenu. Yeah. Na hii ni mara yako ya kwanza kushiriki katika mbio hizi ama? Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwa Beyond Zero. Yeah. Na umeandikisha muda wa saa 2 na dakika 13. Pardon? Labda next year utakuwa unashiriki tena? Nitashiriki na nitakuwa na target less than 2 hours. Asante sana. Labda tuangalie mwaka ujao utakuwa umeandikisha muda gani. All right, this is what is happening. People are still trickling in. On the other side, if you can look at the track, you just look at how the track is looking like on that side. People still coming in from different races that they're taking part in. And people just coming in to get their medals. It has been a fruitful date for them, a fruitful event for them. But by thank you muna makiri icio no wajiku mwenda agikiaria na amwe aria magikorwo makinyita itemi na hau kabere ni twakiona President Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorwo akiingira thiini wa kiharo giki kia Nyayo akiingira na murao wake wa G-Wagon na riri ni rita riake rigumuona mwaka uyu agikua niwe wakorwo akirehe thiini wa kiharo giki kia Nyayo. Moses President yaga ni amisaga muno maisha ma kiria kwa ayuragia muda kaingĩ nĩ ayuragia ngatwara ngari rĩ rĩu akĩhererio ngari yuragia mwanya ũrĩa ũkona wa gũtwara ĩro tũrĩa nini twakĩuragia tũgatwara ngari nene mwena ũrĩkũ and also rĩu ona kũrĩ mũndũ anjĩraga atĩ men never outgrow their toys. The toys just become bigger. Rĩu kimwana gĩakwa gĩtagwo mũreria areka kari karĩa ndagũtwara na kairĩ tu akagwetagwo wa maitha rĩu nona rĩu toy nocio mendaga kũnenehia rĩu mwana no the toys na bica icio wĩrorete cia president mũthĩ aroneka is a man ndoka makiani kamera uria eraina koina ndoka makie tondu ruti aitwa wira cameraman aito magikoragwo mamenyitete guoko kwa guoko koguo nigetha gikwethera bica iria njega. President no arageithia andu kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium kuria mahenya ma Beyond Zero maragithie na mbere na turehoka ni gutengera ihenya ria wa mama wajawazito leo turehoka ni gukorwo agitengera mena sonko
guko no yo kana jeans ndirona riu akihanyuka riu okara riu no okara jeans wende the cheerleader ora tego ikorwo cheerleader mpenzi mtazamaji haya ni uma bara kuria mahenya marathie gutengererwo ni mbica turageria gugwethera iria njega cameraman witũ arathie mahiga no ntugikorwo tugikurehera mbica cia nyita wega mahenya maya ma Beyond Zero. President nĩ hingo ekinyia kuria kiharo-inĩ kia Nyayo na nĩ arakienda gukiona na nĩ agugikorwo aria muhari-inĩ wa mbere gukirekereria na mena first lady by the way. Gutiri undu mwega ta uyu ona ni tweheria uhoro wigie utongoria mutumia waku Moses agika kaundu agikwaga muthenya uria areka kiundu kiria aiguaga ni ateithia bururi ngwiciria nawe no auge atiriri uthie ugikaga uria ni muini uraugire Ihenya na ndio ka twina thauti iyo Passion ni agukorwa kinjira ndio ka twina thauti iyo ya president no la flag off no la flag off no ria ize muthenya wa umuthi gwiciria president ona akiremwe ni endaga kuhuhia kana atia iyo nakire akaigua akatongoria ona ekirite kijana gugucokia withi ga pressure ga utongoria ndangigura njiwago ni ningi gutuikia akamitwarithia agika ati twambe tuigue rwimbo rwa bururi. Asanteni sana. Tungeomba sote tuweze kuondoka, turudi nyuma ili tuweze kupeana nafasi. Tungeomba tutoke kwa barabara, tupeane nafasi. Tafadhali tunawaomba wananchi, tupeane nafasi, tutoke kwa barabara. Tafadhali tunawaomba kwa hisani zenu na heshima. Tunaomba watu wa usalama tusaidie ili wananchi tuweze kuondoa kwa barabara. Tunataka kuanzisha mbio. Saa hizi ndio mbio za kilomita 5 ambayo tunaziita family run. Zitaanzishwa muda sio mrefu, kwa sababu hivi sasa dakika zimefikia saa 4 kamili tutaanzisha hizi mbio. Aya niguo maundu makihana kuria nja wa kiharo kia Nyayo National Stadium. President ni agikinyia andu macanjamuka na riu no gugikorwo flag off kana kurekereria timu iria iratengera ihenya ria kilomita 5 haria ni hamwe na First Lady Mama Margaret Kenyatta thini wa ihenya riri ria muthenya wa umuthi. Ririkane mugathe mutongoria wa bururi-ini hingo akinya ndagika citari kunene niguo akorwo akirekereria ihenya riri ria muthenya wa umuthi. Na president by the way Moses tugithikiriria miario yake kaingi na kaingi hingo iria yothe araria ni akoragwo muno ni ndete muno mathako no gwiciria ni andu aria hokeire ni mamu disappointaga na njira imwe kana iria ingi. Ngwiciria andu aria muno hau agweta andu aria makoretwo makihokerwo iturwa cia mathako ni nguona kaingi ni makoretwo makiaga gukorwo mari na wendo ucio wa gukorwo makienda ciana citu igacire. Ngwiciria
mundu ungikorwo na wendi wa bururi ugacire na ciana citu cione mieke iria ingimateithia kugaciria miturire yao matingĩtĩkĩra tuone maundu mamwe tuonaga ati hihi ukaigua kuria athaki mahingĩirwo hoteli-inĩ matirarĩhwo kuria athaki ugakorwo uniform igakorwo kwa andu muciĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa thoni mũno na ngwĩciria arĩ ta mũtongoria wa bũrũri nĩagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũkorwo akĩeheria andũ aya mararehe gĩconoko mwena-inĩ wa mathako. Akĩrĩkia tamu yake abatie kana maundu maria egũkorwo agĩbanga abatie gũkorwo proud na ũhoro wĩgiĩ mathako nĩ atĩ abatie gwĩkĩra andũ a mathako matakariganĩrwo nĩwe mĩaka ĩgũtũra. Ngwĩciria harĩ maũndũ matatũ ma bata mũno. Na ũndũ ũmwe hihi tũngiuga na nĩ akĩheanĩte ĩrĩ kĩĩranĩro nĩ ũhoro wa iharo na ngwĩciria hau kĩgeranio kĩu no ndigwĩciria rĩa rahĩtũka tondũ tũkĩũĩ twagire na promise ĩyo ya the stadiums na tũragĩkĩona ciothe kũringana na ũrĩa ciakĩranĩirwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũkuona hanini Moses ihenya rĩa kilomita 5 nĩ rĩarekererio. Wa taifa championi wa Bionzero tunasalimia rais. Haya, tunasalimia rais na vile vile mama taifa. Mama taifa hai. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Tunaweza. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Tunaweza. Tunaweza rais wetu na mama taifa. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Washiriki wa kilomita 2 musiende. Washiriki wa kilomita 2 musiende. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Rais wetu oye. Mama taifa oye. Mama taifa oye. Rais wetu oye. Aya nĩ ihenya rĩa kilomita 5 nĩkĩo ũrona andũ na ciana makuĩte bibi ndege hangĩ ng'ong'o hangĩ magathi macinyitĩte moko tondũ nĩ ihenya rĩa family ĩkoragwo ĩ woko na waya ku enjoy na gũthiĩ mũkĩarangagia ũgakĩnogora magũrũ na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. Nĩ ihenya rĩa kilomita 5 kaingĩ rĩkoragwo rĩ rĩa family na nĩ mũenjoy na nĩwakĩona andũ magĩkĩgeithia president wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gũgĩkorwo kuo na nĩ ndĩrakĩona nginya mama Margaret Kenyatta hau ndĩrona CS wa mathako Ambassador Amina Mohamed na ningĩ nĩnguonete nĩ Kalonzo nguonete. Aya tũgũkorwo ngwĩciria onake ekuo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Alfred Mutua gavana wa Machakos onake egũkũ thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ nĩngũkwĩrĩte Sonko onake ekuo na Sonko ũmenye ihenya rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo rĩrarũmĩrĩra rĩa kilomita 2 rĩa wamama wajawazito. So Sonko onake nĩgũkorwo agĩteng'era ihenya nĩgũgire na injury ndangĩteng'era ihenya inene kwoguo egũkorwo agĩteng'era ihenya rĩu no family gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi oguo maragĩthiĩ makĩnogoraga magũrũ. Ihenya rĩrĩ rĩteng'eragwo ũgathiĩ wona kajuici ũkagũra ũkanyua ũkarĩa snacks. Rĩtirĩ mawatho, rĩrĩ nĩ rĩa family na nĩkĩo ũrakĩrĩona family cigĩkenerera. President arĩ o harĩa ihenya rĩu rĩambĩrĩirie nja wa kĩharo kĩa Nyayo National Stadium nĩho akĩrĩ tondũ ihenya rĩa atumia arĩa aritũ
nä rä o rä tigarä tie rä a kilomita 2 rä rä a rä gå korwo rä gä gä thiä akiona president na jeans. Nä njå Moses onawe koragwo bado å rä o coach na nä ngä må ndå wä na jeans ndangä teng'era matũmĩraga mathake ma jumping into conclusions jumping into kana ndati kana mathako marĩa mũndũ atabatie kuma hau ndati puru koguo no akorwo agĩthaka mathako macio. Mbica icio thaka ũguo ũrona cia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi mũrĩrĩ wa Kameme TV, na nĩ ngatho ũmenye twĩ live Facebook kũrĩa gwa Kameme TV Kenya, twĩ live kũrĩa kwa www.kamemetv.co.ke na nĩ tũronwo nginya nja wa itoka cia Kenya, na ningĩ no ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa gwa 21182 namba itũ ya ethemethi, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 wikire mwe hau moico na ũgagĩfollow Gĩcimo nigetha tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenye maũndũ ũrĩa megũkorwo maikarĩte. Tũtigarĩtie rĩu ihenya rĩmwe tu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ na thutha ũcio wa ihenya rĩa kilomita 2 no mambura ma kũheana ngũga mekwambĩrĩria. Ningĩ nĩ tũragĩtanya tondũ ndakiona atongoria matiganĩte, nĩ tũratanya mĩario, nĩ tũratanya maũndũ matiganĩte makorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ikereka rĩa gatano rĩa mahenya ma Beyond Zero mambĩrĩirie mwaka wa 2014. Muoroto mũnene wambĩrĩirie na kũnyihanyihia ikuũ cia ciana nini oro ũndũ ũmwe na atumia, no thaa ici mĩoroto ĩthiĩte ĩkĩongererekaga nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo ũkĩrũgamia na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirio nĩ First Lady Mama Margaret Kenyatta, na mwaka ũyũ aratanya kũinũkia kana gũkorwo akĩrogota ciringi mirioni 250 iria ciothe cigũtũmwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Nĩ tuonete akĩneana medical cars kana rori cia ũrigiti cigĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, na nyingĩ ciacio nĩ tuonete cigĩteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩguo maũndũ mahana. President arĩ o harĩa no gumzo arakĩrĩa na andũ matiganĩte, atongoria matiganĩte. Ndona Mũriũ, gwĩciria nĩ Mũriũ, ndona Mũriũ nake menake haha bampa kwa bampa. No Mũriũ nĩ barobaro, nĩ angĩateng'era we, nĩ angĩateng'era. Aya, thengio bũrũri wa Kameme TV, tũrehoka nĩ tũragũtwara wega. Nĩ thengio na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũragũtwara wega tondũ nĩ ũratwarĩria kũrĩa gwa Facebook, nĩ ũratwarĩria kũrĩa gwa kĩrĩa maũndũ matiganĩte. Haya, nĩguo ũgĩikarĩte mũrũri wa Kameme TV twĩna Moses kuma kũrĩa Zitech University. Haya, president nĩ aruta igoti. Haya, arenda gũteng'era, agĩteng'era na jeans. No reke tuone, na ndona ekĩrĩte jezi yandĩkĩtwo namba 6 ng'ong'o. Tũgwetha nĩ ya timu ĩrĩkũ, no ona no yoke na yangĩhĩtithanio ke na jezi ya football mahenya indo kana ya Arsenal. No mũthĩ kwĩna Man U na Man City na kwĩna mashemeji derby. Mũthĩ nĩ kũritũ, ngwĩciria nĩ Kipchoge, Eliud Kipchoge nĩwe menake. Ndona Sonko gavana wa Nairobi ũrĩa ũrakĩneanire mamwe ma motungata ma thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩ Kai Sonko akarĩ na tracksuit ihana atĩa ĩno no ya mahenya. President no warm up areka. Aya, ndiũĩ ka Pasio wĩna thauti, no hihi no tuone ũrĩa ũhana ndagĩka cigana ũna. Aya, ke tuone.
tusonge na tusonge kando, tusonge kando tafadhali. Asante sana. Naomba sasa tujitayarishe kwa mbio. Your Excellency, nimeona uko ngangari, uko tayari. Haya, dakika zimebakia kidogo, kwa hiyo tunaomba tupeane nafasi ili mbio tuweze kuzianzisha, ambayo rais wetu wa Jamhuri yetu ya Kenya akiwa kwenye hizo mbio. So dakika imebaki ni moja. Sasa Aya, niguo maundu mahana mwirori wa Kameme TV kuria Nyayo jawa kiharo kia Nyayo National Stadium. President Uhuru Muigai Kenyatta arekire hau no akiona agika stretches no tugukihoka tutikumwaga wiki imwe no agike stretches icio ningi tumwaga wiki imwe tuigue na injury. Aya, de Ihenya ria kilomita 2 nirio rirarekererio kuria ni kiharo gia Nyayo thiini. Andu aria marikitie Ihenya makiri kuria ni hingo maragika ugirikia Ihenya no nginya wike warm up hanini nigetha nerves kana kiria ndukanyitane mwiri ndukanyitane waga go stretch ni thina munene muno makiria na ni tukuo turagitanya nikuo gukorwo gukiheanirwo iheo kuri aria megukorwo mekite wega. Ndrona kwina namba njega ya andu ni mabitie kuingira na beo ni njega na ni tugukorwo tugikwira uria maundu megugikorwo mahana dakika nini tu citari kunene niguo president egukorwo ningi akirekereria Ihenya riri ria kilomita 2 kuri atumia aritu na muno makiria riria riho na ningi no urakiona hau iguru kana TV ne yaku andu no marathie na mbere na mwenjoyo kuria thiini maundu maria mahana kuria na Ihenya ria kilomita 2 ni ria mbiriria tieka president ndamuona hau acha kwa vile aya gitengera na jeans tukumwita kamucemanio ithuita ndo mathako tumwite thutha wa hema na Ihenya riri ndiria tubia aria ritu koguo ndugakiurie kai kuragithia atia ndiria tubia aria ritu oguo mate aria ritu na sonko tutikaria no sonko twakiriro arioho by the way toda kuga na tracksuit ya sonko no yende kumenya kurira umire ndire rona tracksuit ira meta ya mahenya kana ya mathako. Haya, thegio ne thutha wa dakika cigana ona kilomita 2 ni rigugikorwo rigithiririkira. Tucoke Moses tukwaragiriria uhoro wigie uria tungihota gunyitithania mathukuru especially ma universities mathako matiganite mahenya mariho rondo mwe na thirikari na ligiria ciekuo ni atia kungikwo tutigirire ati mathako mothe ni manyitana ni mamaji na uria ringi inywe mureka kuria kwanyu. Udradiga currently kuna ikundi ikoragwo gitagwo Kenya University Sports Association KUSA na nigikoragwo kirehete university ciothe hamwe mwena-ini wa mathako na actually currently weekend ino kuma muthenya wa wetano ndukoretwo na the women's championship ya KUSA na koretwo igithie na mbere universities ngurani guku mwena-ini wa Nairobi na currently Zitec twina team 4 cirathaka mathako-ini macio kwina nyarari cia mubira wa maguru nyarari cia basketball cia volleyball na martial arts na mwambiriirie macio niguo nginya na karate na judo kuri ungikura na kona njuru kwa mbere no ni maikoto maithogithio discipline na ni mathako maya ni no tuge na ndungirora mabũrũri ma nanja especially ta bũrũri wa America actually mathako ma university makoragwo na budget nene nginya gukira mathako ma federations wakora soccer ya kana basketball ya universities nene gukira NBA koguo na gwicira ni kuonania ati ona ithuĩ ta bũrũri twina challenge nene muno tuna challenge nene muno ya kwiuria ni atia tungigacirithia mathako maitu na bica ni urakiona president no aragithie
ngwiciria ihenya rĩrĩ rĩa kilomita 2 nĩ woko ya atumia aria arito. Ndona Sonko governor wa kaunti ya Nairobi, ndrona Alfred Mutua, ndrona mundu wetirwo Amina Mohamed onake arĩ o kuo, Kalonzo onake arĩ o gũkũ, PS Kobia onake arĩ o gũkũ thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ, na nĩ mahenya marĩa maragithie na mbere nĩ kurikirira mararikirira Mũrũri wa Kameme TV. President no uria reke tuge nĩ kuria araria raudi mastra mta akenda gwikorwo laini ya mbere nigetha magikorwo laini imwe na munene wa bururi mta wa Nairobi. Na wakiona Sonko nake he muhari-inĩ wa mbere harĩ ũguo. Oririkane Sonko nĩ arakĩrĩ na gĩthagatha kĩrakĩkuhĩrĩirie gũkĩmũikia nja wa ũhoro. Gideon Moi nĩwe ũmũkuhĩrĩirie, Gideon Moi onake hau. Aya nĩ atongoria amwe arĩa makĩrĩ na president thĩinĩ wa ihenya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndinona deputy president ũmũthĩ, ndinona mũtumia wake Rachel former prime minister no dinda muona wahota kuoguo ũguo hĩtie. Reke gwĩciria we endete rege. Aya ũcio nĩ president Mũrũri wa Kameme TV ũrakĩona thĩinĩ wa television yaku ya Kameme. Nĩ woko ya kilomita 2 na ũkĩririkane nĩyo ya mũico gũgĩkĩhinga kana gũithĩrania mũbango wa ũmũthĩ wa mahenya ma Beyond Zero Half Marathon mwaka wa 2020. Na ũrakĩona president na atongoria kĩhĩri. President nĩwe wetwarithia na ngari ya njĩra ĩtagwo atĩa? Nĩ wamenya niĩ ndikĩũĩ ũhoro wa ngari. G-Wagon, na nĩ Mercedes, nĩ amĩendete mũno. Nĩyo agĩũka nayo, tuonire nginya meharĩrĩria ma mathiko ma Moi agĩtwarithia akĩthiĩ kũu Nyayo. Gwĩciria ka tũmũhe Sunday etwarithagie. No etĩkĩria cenjie gacunjĩ kau ka watho. Nĩ kũrĩ gacunjĩ ka watho kaugĩte ũguo etwarithagie, na rĩngĩ tũgagĩcemanagia nake na gũkũ bypass. No wega ũgakĩraga mũnene, ndona bũrũri ũrĩa ũkĩhana, ũkamũgũrĩra kahũtĩro kamwĩra rũma kahũtĩro. Aya nĩ president wa bũrũri, atongoria matiganĩte thĩinĩ wa ihenya kana woko ya kilomita 2. Na Sonko ena madiganga marĩa mairũ biũ. Nĩ arona hihi? Ndiyo kana nĩ arona. Ndiyo nĩkĩ thuti ĩno yake ndĩmĩkĩrĩire nganjo. Kũngĩara riũa to nĩ ya kũmirũka no ahĩe mũno. No ahĩe mũno. Moses, ũhoro wĩgiĩ mathako ĩno rĩrĩ no ikinya rĩmwe rĩa mathako, na thaa ici twĩna World Under 20 ĩroka mweri-inĩ wa Julai. Tũkũhopu coronavirus nĩ gũkorwo yathira. Nĩ twaihũririe kĩharo Under 18. Rita rĩrĩ World Under 20 matanya maitũ megũkorwo mahana atĩa? No tũrathiĩ na mbere tũkĩreraga iheo cia mathako? Ngwĩciria ũguo na gĩtũmi gĩa ngwĩciria World Athletics mahote gũtwĩhokera mathako maya nĩ kuona ũrĩa twahotire kũ-host mathako macio mangĩ. Ngwĩciria ũguo twakĩgweta ũguo tũgwetire atĩ rĩrĩa ũndũ wekwo wega nĩ ũhotaga kũhingũra opportunities ingĩ nyingĩ. Rĩrĩa gwakorwo gũkorwo na federation ĩrahota gwĩka maũndũ na mĩbango mĩega, na tũkũririkana mĩbango mĩingĩ yaumanaga na ngwĩciria nĩ IAAF, International Athletics Federation, nĩyo yarĩ na yoete kandarathi ya kũharĩria iharo na kĩ, koguo no tuge nĩ manyitire itemi harĩ kũgacĩrithia mathako macio. Na ngwĩciria na ithuĩ ta bũrũri tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo. Na ũngĩrora kamera citũ Mũrũri wa Kameme TV ndũkamake nĩ irainaina tondũ cameraman ũrĩa ũkĩrĩ ho no arathiĩ magũrũ onake, koguo ndũgakĩmake, no nĩ tũrakũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. President Uhuru Kenyatta marĩ hamwe na mũtumia wake Mama Margaret Kenyatta, First Lady wa bũrũri wa Kenya, oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte. Nĩ woko ya kilomita 2, na woko ĩno nĩ ya atumia arĩa aritũ
turakiona president neo aragithie hamwe na atongoria matiganite ngathi citiganite cia thirikari. President ni eranĩire iharo mamwe ma maundu maria eranĩire. Hihi ni urona tegukinyia nuthu ya maundu maria eranĩire ma mathako akiuma gĩtĩ-inĩ? Harĩa hakinyĩte rĩ, ndirona nĩ acaini njega tona ihinda rĩrĩa Nyayo Stadium yatumĩra igakinya kuga atĩ nĩ ĩgũtumĩrwo yahingwo hakuhĩ mĩaka ĩrĩ. Yaturonaga nginya mĩbira ya Kenya Premier League igĩthakĩrwo mĩbira iwanja ihana kiugũ kĩa ng'ombe kũrĩa Machakos na kimwe kirathakirwo mbĩtĩka inya irumanĩrĩire, which I think is very unfortunate. Ugitara ni Premier League ya bũrũri ugakora rĩa Kasarani nĩ hinge, Nyayo Stadium nĩ hinge, City Stadium ndĩngĩthakĩrwo. Koguo ngwĩciria hau noho tũngiuga kũringana na tuone kĩranĩro eranĩire, ti kũigĩrĩrwo, ti ũndũ wa kũigĩrĩrwo kana kũigĩrĩrwo kĩa hinya. Nĩ ũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩa angĩka nĩgetha ahote kuona ũrĩa angĩkinyanĩria kĩranĩro kĩu, tondũ no gĩkorwo kĩna impact nene mũno harĩ kũhingũra opportunities nyingĩ harĩ andũ anini. Na ũngĩrora mamwe ma maũndũ maingĩ mũno makĩria bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩmũrĩkwo, na ngwĩciria gĩtarũ kĩa Africa no tũkinye handũ tũtuĩke atĩ ithuĩ no tũheo mweke kana mĩeke ya gũkorwo tũgĩtabania mbĩtĩka ona nene. Ona ũngĩrora ona thutha thikũ icio ihĩtũkĩte, mĩeke ĩrĩa ĩtũrĩte nĩ kwaga gũkorwo twĩna iharo njega. Tũrikana CAF yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, igĩtuĩka no ĩtwarirwo bũrũri ũngĩ tondũ tũtiharĩirie mwena-inĩ wa iharo. Na ũguo ũgwetire tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mĩeke ĩno ndĩteithagia o mũthaki, no ndĩteithagia nginya mũrĩmi ũgũtwara irio mũkawa ũrĩa andũ acio magũikara, ngari igũkomborwo nĩgetha ikue andũ acio, hoteli iria andũ acio magũikara. Koguo nĩ ũndũ ũrehaga kĩgĩna kĩnene bũrũri-inĩ. Koguo ũndũ ũyũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuona ũndũ ũyũ ta wonjorithia harĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa maraikara bũrũri ũcio, tondũ ti atĩ no mũthaki wika ũgũtuĩka wa kũgunĩka nĩ mathako macio kũrehe bũrũri-inĩ ũyũ. Tarĩu ona ũndũ ũrangenia mũno makĩria ningĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka wega mũno makĩria thĩinĩ wa mahenya matiganĩte, tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa taũni ya Nyahururu gwĩ kambĩ ĩkoragwo kũu, ũngĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a ndũngĩaga kambĩ, kũrĩa Nyĩrĩ ndũngĩaga kambĩ kuo. Rĩu Agĩkũyũ aitũ nĩ mathiĩte makĩonaga andũ mokaga kuma rũgũrũ magoka magatirĩinĩra gũkũ, magathiĩ magathondeka mbeca, na rĩu Agĩkũyũ nao nĩ mambĩtie, tondũ Central nĩ tuge nĩ bũrũri ũhetwo mbura nĩ Ngai ũkaheo rĩera rĩega, na onao no makorwo magĩtirĩini. Hihi tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo tũthiĩte nayo na mbere, no tũkinye handũ twambie rĩu kũruta wega Samuel Wanjiru angĩ. Ngwĩciria ta harĩa rĩtwa tũgwethaga na nĩ Ngũgĩ, tũgwethaga rĩtwa rĩa Mwanyoki wetagwo Ngũgĩ. Koguo tũtingiuga atĩ gĩturwa gitũ gĩa Central gĩtirĩ na ũhoti ũcio wa kũruta athaki mangĩhota gũkorwo arĩ ahũrani na ahotani mahenya-inĩ maya. Koguo ngwĩciria ũrĩa tũragweta nĩ ũigĩrĩrĩki mwena-inĩ wa gũkorwo tũgĩtambũra taranda ici, tũgakorwo tũgĩcikũria kuma tene na gũcihe mweke wa gwĩkũria marĩ andũ kĩũmbe, atĩ mũndũ ndakwĩrwo rĩu thura mathomo kana ihenya, nĩ akũhota gũteithio kwambatĩria maũndũ macio merĩ, agakũria gĩthomo gĩake na agakũria taranda yake. Na aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ by the way nĩ makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa mahenya matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa ngwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ gũkoragwo na mbeca iria cia CDF, ũthiaga ũgakora icigo ingĩ cia ũmbunge matirahũthĩra kit ĩyo ũrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũmwe ona ngoragwo ngĩgweta na nĩ ngwetaga harĩa hena mĩario ĩkonainie na mathako rĩ, nĩ ũkuona ona ateti aitũ mendaga gwĩka maũndũ marĩa maramahe ngumo ya ihinda ikuhĩ, na nĩkĩo wonaga mũteti mũingĩ ndangĩtĩkĩra kũigithia mbeca harĩ kwandĩka coach ũgũtrain imwana gĩcagi-inĩ mũbira, no nĩ akwendaga marehere tournament amere ũrĩa ũgũcinda kũheo 100,000, na icio 100,000 nocio tũgacoka tũkauga atĩ anake aitũ nĩ marathiĩ kũnyua njohi cia ibango. Nĩwe wamahe mbeca cia naihenya itaramateithia thikũ-inĩ cia thutha. No ko hihi handũ ngiri cigana ethire coach mwega ũgũkorwo agĩteithia
timu iria ciothe irĩ gĩcagi-inĩ gĩake rĩ ateithia andũ aingĩ na umenyo wa ihinda iraihu ati muthaki uyu wateithio guthaka mubira wega ni akuhota guthaka. Aya CS wa ugima wa mwiri Mutahikagwe onake ari thiini wa mahenya maya na former CS wa ugima wa mwiri Sisiri Kariuki onake ari guku thiini wa woko ino koguo umuthi ngwiciria atongoria kiheri ni makorwo makinyita itemi. Mbica iria urona hau mwirori wa Kameme TV na mbica cia mutongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni woko ya kilomita 2 niyo agithie ndigwiciria ni ekumibangire no haria agikinya onanga no nginyagia agithie no kuririkane ni mahenya ma Beyond Zero half marathon ino niyo woko ya mwisho muthenya wa umuthi kana ihenya ria mwisho riria rigubangirwo muthenya wa umuthi. Kuma hau riu tukwambia mibango ya kuheana nguga kuri ateng'eri aria magikorwo magika wega na ninge muoroto munene wa mahenya maya na First Lady arenda kungania makiria ma milioni 250 nigetha akorwo agiteithĩrĩria muno makiria maundu maingi haria ni hamwe na kunyihanyihia ikuo cia atumia aritũ cia ciana nini, murimu wa mukingo, FGM kana kugimaria gwa tuiretu, oro umwe na guteithĩrĩria andu akũrũ gukoragwo magĩikara miturire miega. Na ni twana kimuona agicera icigo citiganĩte cia bũrũri wa Kenya agicera na gutigĩrĩra ati kwina kana ni marathie na mbere makiheanaga ngari cia ugima wa mwiri. President no aragithie woko ya kilomita 2 hamwe na atongoria kiheri aria mari nao gatagati ka mucii munene wa Nairobi na kuria kihari-ini kia Nyayo nikuo mekurikiriria. Ni ndrona maundu no marathagathagwo muthenya wa umuthi. Moses ndirona no tuthiite o wega na hihi ni undu uriku mathukuru ma university mabatie gwika unique gukuria mathako tondu thikũ ici kiganda kia thakiaga kia timu njega ni ma university-ini. Gwicira undu wa mbere twagirwo gukorwo ni gukorwo twina unyitaniri na andu ngũrani tondu ngiuga ati ni tugukuria mathako turi ithui kata universities ni gukorwo ri undu muritu muno tondu wa mbere uguo twakigweta riu murutwo ka gwika university gwika degree yake tuge ni Okazitek University na renda gwika degree ya Bachelor of Commerce kana Bachelor of Arts in International Relations kana Bachelor of Science in IT ari ho ihinda ria miaka 3 na hindi yo reke tuge muthaki ucio ari na miaka reke tuge hi 20 kana 14 kana 19 koguo undu wa mbere na hii tuge taranda njega yambagiririo ni kukunjwo iri kuma miaka reke tuge miaka 8 miaka 8 kana kuma miaka 9 koguo ihinda riri agigakinya gukinya university ri hari maundu maria yagirirwo ni gukorwo agika na ningi arikia hau university agithie kuthie wira-ini kana mathomo macio mangi hari uria abatire no gukorwo agika. Koguo ta university ni tukwenda muno tukorwo tukiuria uria turanyitanira na ithuĩ ta Zitek University tugeretie kunyitanira muno na federations tugakorwo tukiuria ati ni atia mangienda uteithio witu ona rimwe ni takuheana umenyo ucio tuguo tukugetaga mwena-ini wa branding no umenyo wa uria mundu agirwo ni kwi brand ari muthakiri ni turagiria kwiuria uria tunginyitana na makambuni na tuthondekete proposal nyingi tugatwara kuri makambuni maingi ati matuteithie gukinyira ciana iria irathaka iri secondary iri primary twambiririe kumateithia ona kumenya horo wa contract wagio ni gusign contract uri wa miaka igana contract yake ni gukurangira na maundu mariku ni ata wagio ni gwika nigetha contract ikorwo iguteithia ta mundu kiumbe. Timu nyingi Moses citikoragwo na horo wigie contract ki muthaki wigua ingira kienyeji athaka kienyeji aunika agateanirio undu uria ura affect andu aingi ni kwaga umenyo to ona aria maheagwo contract ria athaki Kenya maroraga maundu me oragie mbeca ni cigana ni cio ici ciandikitwo ha ndirasaini ha ndoi ni kikiri katathi-ini kau arorombia na haria gusaini ona rimwe ndamenyaga contract kana ya mweri umwe kana ya miaka 2 riria agoka mundu gi akamwira uka kirabu giakwa ni ngukuhe 200 agoka akera
manager kana chairman ndenda guthie kero contract ndo assign ya contract ya miaka 5 urathie akoria miaka 5 kutarora haria wa signed koguo umenyo ucio wa athaki tumambirie kumenya tene contract ni ndo ikoragwo undu ucio niguo ndirauga niturageria twita Digital University kuheana umenyo uyu kuri athaki itu na mundu othe ungienda tumuteithie kana tunyitanire kwa dadro umenyo no tunyitanire nake nigetha athaki itu mamenye kuma tene turiria tuonaga uguo tugwetire ati ria tuonaga Victor Wanyama agithaka ku iguru kana ona Messi ucio kana Ronaldo hari process iria mathire nigetha gigakinya handu hau kuga ati Ronaldo arihagwo mbeca nyingi arihagwo milioni cia kiro magana nigetha ekire post imwe ya Instagram ri hari maundu maria ekire nigetha akinya hau haya na nindrona ke uria maundu uria marathie na mbere muriri wa Kameme TV bica iria urona ni cia mutongoria muthuri ti mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni hingo na ndona ni etia mai ni aguthite kindu cuba ngima ya mai ni woko ya kilomita 2 na ni hingo maracokereria kuria kiharo-ini kia Nyayo kilomita 2 ti nene muriri wa Kameme TV ndarora mwena uria ungi ndrona mehariria ni makirikireire no kiririkane first lady niwe ugugikorwa akirikia ihenya riri ari wa mbere na ni woko ya tumia aria arito tondu uririkane maundu maya mothe first lady ekaga wondu wothe wambagia na mutumia uria murito agithie kuheo mwana process-ini iyo mwana ucio munini uria akoragwo akirorwo na ningi mirimo meige iria agiteithitie gukihurana nayo muriri wa Kameme TV ni mahenya ma Beyond Zero Half Marathon mwaka wa 2020 na gukihoka no uragitwarana na ithuĩ wega muno makiria Nairobi kuria bara tondu andu ni tugukimereire wega kuria cihingitwo nderwo gutire na jamu andu ni marahota kurira barabara na magakigera kuria mabatie gukorwo makigera mwena waku o mutho kana vision-ini yaku kuria ni Nyayo finishing point kana haria first lady agugikorwo akirikireria ihenya mwena waku orio ni president nake na wakinyitite itemi thiini wa ihenya riri kana woko eno ya kilomita 2 tuge ni mastra niguo jigwa be ujire wakiuga ne umagara hau brot ne umagara hau brot aya na ne thigatho ni undu wa inyuĩ othe murathie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citu ciothe kwambiriria kuria kwa Facebook Kameme TV Kenya oro ndomwe na kuria kwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 oro ndomwe na namba itu ya ethemethi ya 21182 neo uragithie na mbere na gutwandikira mahenya maya twambaniriirie nawe actually kuma thinashara na thaa ici no turathie na mbere nawe na turirikania nawe ngoga cia kiheano niguo tugugikorwo tukirikania nawe thutha ucio mohoro-ini maitu ma hwaini tugugikwira uria ahotani megukiyarĩire kuma arume uthii ugwa iritu no ningikwirire thiini wa Paralympics Ronald Wafula no okorirwo akihota twathie ihenya ria kilomita 21 Vincent Kipchumba hota na ningi Lydia Njeri ahota onake ria kilomita 21 koguo mau no mamwe ma maundu maria makorirwo makihanika muthenya wa umuthi ni mahenya ma Beyond Zero Half Marathon kiharo-ini kia Nyayo ikereka ria gatano mambiriirie mwaka wa 2014 na ni maguteithĩrĩria muno makiria kunina nini hingo iria marakiheo ciana na njira cigitiganite president no na ni ageria by the way Moses ona captain wa timu yakwa ya rugby Rajat aigua president athakaga rugby endete muno rugby captain wa timu yakwa etagwo Ian Alabu Adea aranja ndaranyita gikuyu no aragikiona no arona ati andu rugby matire ihenya ihenya ria uriokaga makinya kihari no gukungi mathiaga ukahora no kone kio mathiaga ukahora president ino kushika by the way no ngirora mwili wa president ni mane wa muthaki wa rugby muthaki wa rugby koguo Iana Dea ngwiciria riria onawe turi gikwiro githie marathon no kurithio uguo kawa na kiarithio uguo jigwa makiuga ihenya ria muthuri ni kwengea
Ngwĩciria nake president ndagĩtigĩtwo na thutha yeja rĩa mũthuri no gũkĩengea aragĩthiĩ na mbere na tũgũgĩkĩonaga maũndũ ũrĩa makĩhana no tũgĩkorwo gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa barabara-inĩ ya Nyayo tũgĩkũheaga ndeto ĩmwe kwa ĩmwe na president no gũkũ arathiĩ na mbere ũrĩa arathiĩ na mbere nayo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aya tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ macio ũrĩa marathiĩ na mbere na ũririkane tũratera president ũndũ na first lady harĩa mwena wa ũmotho agĩkĩrĩkĩrĩria aya ndamenyithio by the way first lady ũmũthĩ ndegũteng'agĩra tondũ nĩ eherire awokire hanini angĩehera awokire hanini ehera acoka aingĩra kĩharo rĩu no gũkũ receive president nake president aigue ũrĩa atumia aritũ maraigua. Aya president nĩwe ũmũthĩ ũrarũgamĩrĩra first lady na first lady harĩa finishing line tũkuona last time nĩtuonire president yahagi first lady ũmũthĩ nake first lady tũgweterera kĩhagi kĩrĩa egũgĩkorwo akĩhe president mũthenya wa ũmũthĩ. Aya nĩ ndeto njega ĩno na ngwĩciria first lady wa bũrũri nĩtũbatiĩ tũmũhe point nĩ ũndũ wa maũndũ macio ekĩte maũndũ macio ekĩte na ningĩ ũkĩringithania ta rĩu in future first lady arĩa megũka mabatiĩ mathome kĩ? Ngwĩciria ũndũ wa mbere of course nĩ ũrĩa tũgwetire atĩ already nĩekĩra gĩkĩro kĩrĩa rĩu tũtangĩthiĩ thĩ wakĩo rĩu gũtirĩ first lady ũngĩũka auge rĩu wĩra wake no gũikara State House na gũkĩnyua cai rĩu ũrĩa ũngĩgoka rĩu nĩagakorwo na mũrigo mũnene wa kuga nĩ atĩa ndingĩka ona niĩ ndigagĩtuĩke ndagũithia maũndũ marĩa mega makoretwo magĩka koguo no tuge nĩ ũndũ wa bata mũno na ku demystify wabici ĩyo na kuonania ũrĩa ĩngĩongerera wagĩrĩru bũrũri-inĩ na nginya kũrĩ ma counties ona first ladies a counties magakorwo makĩũria rĩu first lady ũngĩkorwo gũtirĩ ũndũ areka county-inĩ yake rĩ no ndangiuga ndonete mũndũ ũramuonereria ũndũ angĩka. Na ũkĩrora tondũ tu wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ atumia na maũndũ marĩa matiganĩte first lady arĩa ningĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka kana first lady ya counties nĩ tũrĩ magavana na ma first lady yao mabatiĩ gũthoma kĩ kuma tondũ weragwo mũkũrũ onia mũruna mabatiĩ gũthoma kĩ kuma kũrĩ Margaret. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata mũno gũthoma na to gũthoma nĩ gũthoma na gwĩka nĩ atĩ rĩrĩa waheo ũtongoria kana waheo wabici ĩrĩa wetereirwo nĩ andũ atĩ kũrĩ ũndũ wabici yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ rĩ nĩ mũrigo waigĩrĩrwo kana nĩ harĩ expectations iria andũ marĩ nacio harĩwe wĩta mũndũ kĩũmbe na wabici ĩrĩa ũtuĩkĩte entrusted nayo koguo no mwaka ũgakorwo na mũrigo ũcio wa kwĩyũria nĩ atĩa ndĩrarĩha this trust andũ maplacĩte on me nĩ atĩa ndĩrarĩha opportunity ĩno hetwo ya gũkorwo atĩ ndiramĩtũmĩra o gwĩteithia niĩ ndĩ ta mũndũ no ndĩrateithia andũ arĩa angĩ na ngahota gũkorwo ũndũ wa mbere ngĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ magĩtagĩra hinya andũ arĩa marĩ kaunti-inĩ yakwa na nĩ atĩa wabici yakwa ĩreka gũteithia mĩtũrĩre ya andũ acio to tũtingĩenda kuga atĩ kaunti ciothe nĩ ihanaine maũndũ marĩa marathumbũra andũ a gwitũ Nyĩrĩ timo marĩ Trans Nzoia kana timo marĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua timo marĩ kũu kwanyu Nyandarua kwanyu mũreuria rĩu waru na iria igũthiĩ kũ kũrĩa andũ kũndũ matarĩ na iria no ũkĩmenye Samuel Wanjirũ bado aumĩte gwitũ kũrĩa Nyahururu na kwĩna ateng'eri ona Kamathi no wa kũu kwĩna ateng'eri aingĩ mũno ateng'eri nĩ aingĩ koguo rĩu first lady agakorwo akĩyũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩreka kaunti-inĩ yakwa ũrĩa ũkonainie na maũndũ marĩa marĩ ma bata harĩ andũ. Na president nĩ akinya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ acokereria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nona aumĩtwo thutha nĩ atumia aritũ tondũ ĩno yuma woko ya atumia arĩa aritũ mũthenya wa ũmũthĩ security reke njuge Kenya nĩ tũkoragwo twĩ mbere kaũndũ
uhoro wigie security niguo ndĩũragia tũkoragwo tũrĩ mbere kana nĩ ithuĩ tũkoragwo na guoya mũingĩ mũno tũkuona mabũrũri marĩa mangĩ president agĩthiĩ na mũithikiri kana agĩthiĩ kũndũ akĩaria na andũ ningĩ ndigagwo nĩ kĩhaha gwitũ tũtarĩ twakinya handũ andũ nĩ thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩria president aingĩrane na andũ na korwo arĩ wa kũigua nake nĩtũguo tũgũkiuga angĩkorwo nĩ arakĩenda gũthiaga na G-Wagon yake Osande-rĩ na kĩrekererio tũkĩbange atĩ nĩ enda gũthiĩ agacera. Aya nĩ hingo president arakĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkĩrĩkia ihenya rĩa kilomita 2 na nĩ ihenya kana nĩ woko ĩrĩa president egũkũrũgamagĩrĩra first lady wa bũrũri Mama Margaret Kenyatta mũthĩ Mama Margaret ndanagĩkorwo akĩnyita itemi no ũkĩririkane wĩra ũyũ wothe nĩ wake nĩwe agĩkoretwo agĩbanga na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akinyire tene nĩwe wagĩkorwo agĩflag off mahenya ma kilomita 21 kilomita 10 nĩ agĩkorirwo akĩnyita itemi na njĩra nene tondũ thinacara nĩ egũkĩrĩte na nĩkĩo ngũgĩciria woko ĩno akĩra mzee nake aya na ucio nĩwe president nĩ ingira kũrĩa aya ketuone ũrĩa ekũrĩkia na nĩ ambia kũnjũgĩra kũnene nĩ president Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũrũri wa Kameme TV na mwena wake ũrĩa nĩ ndĩrakĩona kocha wa first lady Douglas wa Kĩihũri makĩrĩ na president hakwa haha ũririkane wa Kĩihũri onake nĩ ehokeirwo njogi-inĩ ya president nigetha ndakakĩnjogu ningĩ mũno ndakameteng'ere ningĩ mũno amenya ũtathiĩte gym ũthiaga mũthenya wa mbere ona no ũthiĩ ũheo maĩ na wĩrwo relax one andũ wambe wĩrorere andũ nĩguo ũbataraga mĩtaratara na president nĩ wakĩmuona harĩa Sonko nake na tracksuit yake ya miro nĩ acokire igoti nĩakũrutire igoti na nĩ acokire igoti gũkũ arĩa gũikara thĩ egũkorwo ahĩte agathira egũkorwo ahĩte agathira Agio John Tekamau ũranjĩra nĩ waigua ndĩ wĩra kwagathiraga atĩa mũthuri tũtinana na kanitha aya twĩ hakuhĩ gũkĩrĩkĩrĩria na Moses tũgĩkũrekereria nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgeithia andũ erĩ atatũ president yũkĩte mũno ĩyo nĩyo speed ĩrĩa angĩthiĩ nayo nene mũno ndona first lady amwetereire kĩrĩu arĩa mbere na president rĩu ota mũtugo nĩ wabatiĩ kũrĩkia wa mbere ũcio president nĩ arĩkia kilomita 2 oko ya kilomita 2 president nĩ arĩkia ta kawaida ketuone hagi ũrĩa yokaga kuja hapa eni haya twakiona ũrĩa gwathiĩ president Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũthĩ nĩwe wakorwo akĩrũgamĩrĩra first lady thĩinĩ wa woko ya kilomita 2 na nĩrĩo ihenya rĩa mũico Mũgathe president nĩakoretwo mũno akĩnyita itemi na agĩteithĩrĩria hanene thĩinĩ wa mahenya maya ma Beyond Zero half marathon ndĩrona kĩharo kĩa Nyayo nĩ kĩihũrĩte o wega mũrũri wa Kameme TV na ta mũtugo tũgĩkĩrie ũkĩrĩkĩrĩria mathaa maitũ mathiĩ wega mũno makĩria na president nĩ hingo aragĩthiĩ gũkĩamba kũhurũkana na wakĩona akĩgeithia andũ muthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ aingĩ mũno makĩria nĩ mambĩrĩria gwĩkinyia president na first lady wake Mama Margaret Kenyatta nĩ mekinyia kana ũmũthĩ president nĩwe wakorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩu akiumĩtwo thutha nĩ atongoria kĩhĩri security ya president rĩu wega nĩ kũngũta kĩtambe tũthikĩrĩrie ũrĩa kũhana kũrĩa thĩinĩ bila shaka ujumbe kutoka kwenye
maji iliyo safi kabisa, na ambapo hakuna mtu amepata mzee kama mimi. Umepata hiyo finishing mpaka kiss.